wĩiguire wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera radio ya kũgũthagũthĩra mũrango ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega Hai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Rigi no iguaga kuhuererekera ukaigua gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri ni wagire hinya ndukamakere amu twina kihonia twina instant coffee kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro ndumwe na gutigirira ngothi yaku ne nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega. Guthondeka kahua gaka ka instant coffee oya mai maku me matheruku ikira thiini wa gikombe ikira kahua gaku na gacukari kanini tu na ndukariganirwo no wikire thiini wa iria kana cai wa iria no nywe kahua gaka gaku niguo mwiri waku unogoke wega. Ugienda kahua gaka gagukinyire tuhurire thimu 0722687519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue. We murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Farothi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farothi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa rigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Farothi TV Partners na Farothi TV Diehards. Farothi TV wega umaga na muciĩ.
ihotha ihothari mwerega watheki wakogitwiko honio wito kiheo kiria Ngai tuterihira. Hallelujah, nitagukumbia. Hallelujah, urokirosho. Hallelujah, kriyakumwati. Hallelujah, rakubararia. Tongera tugakyo yamoko maitonai uro tukaina gaire boro ale tuareku. Hallelujah, nitakumbia. Hallelujah, uro kigosho. Hallelujah, yakumwapi. Hallelujah, dakubararia. Mwathani gaturume ka uthingu ni twagutia ritwa riaku ni ria gutio wikirirwo kwambarario kunenehio na kwinyihirio na gwikirirwo iguru ria ngai ciothe nyamu ciothe cia thi kana mundu wa thi. Gaturume ka uthingu utheru waku na uthingu waku ndungitaririka uria uhana naguo hinya waku Mwathani niguo twirigagirira Jehova. Ugagitwariria riua ugaturiria mbura ya kimera ugatumurikira rira nduma yatumana. Gaturume ka uthingu nike twerekereria kuri we Jehova ni tondu wa muthenya wa umuthi. Uthi na mbere gutuhe utauku wa kiugo giaku Jehova. Uthi na mbere gutuhe uguorio wa utauku wa nene waku Mwathani. Tugithi kwaranĩria na andũ aku reke kigongona giki kiarĩrie ngoro cia andũ aingĩ meciria maingĩ Mwathani. Igongona na makanitha na atungatĩri aini na hoi na arũmĩrĩri othe a kanitha Mwathani na arĩa othe merĩgagĩra gũgathamaka hamwe nawe tuteithie gaturume ka uthingu nigetha Jehova tukimenya na tutaukwo Mwathani matuko maku na nigetha ngoro citu cikare ciiguĩte na ikamenya ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku. Nĩthuĩ nĩtwerekereria moko-inĩ maku na barothi Mwathani tuhũthĩre ita indo ciaku cia wĩra na rĩera rĩrĩ ihũrwo nĩ wega waku na kĩo kiugo gĩkĩ kĩmakinyĩra kũhetũkĩra thimũ na TV ciao kana harĩa hothe maratwĩrorera Mwathani ona laptop. My God, ũhutie mĩtũrĩre yao na ũmĩcenjie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ Ngai witũ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũ wa Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Yes, na karibu sana mwirori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe ratwamukira Kenya na nja wa bururi taturitu othe twathi kuria mugambo uyu wakwa urakinya tugacokia ngatho nyingi muno ni gukoragwo ri hamwe na ithuĩ mahinda mari mothe. We really appreciate na tutingioya ucio tari uhoro wa kawaida na tutingienda kuhuthia ati kana tuone tari kaundu oro uguo gukoragwo haha mahinda mari mothe. Ni personally ngagucokeria ngatho ni gukorwo muno makiria utwendete na toro uguo guturumagirira mahinda mothe na ona tu gutwenda amugutwenda no njira imwe ya kuonania uri turuta hati watuhu na ni mu appreciate ga. May God bless you so much. Thank you muno kuri andu aria makoretwo magiturana na ithui mahinda kwa mahinda thiini wa ibindi citu ciothe na koguo tugacokia ngatho muno makiria amu tutienda kuya tari undu wa kawaida ati gukorwo gitwirorera aca ni twiti undu wa kawaida gukorwo gitwirorera na nikio turacokia ngatho muno makiria na tabarira-ini ino ni kuria tumanitie na kuria Ngai aturoretie amu ni maundu maingi muno makiria tuthomete haha na no tuguthie na mbere na guthoma
and of course tugakwirira maundu mangi maingi muno tugukuhegia kiroho nocio niguo mwito witu haha no guo niguo tweteirwo na riu ndio retana rito twe haha mbere ndaya nyambe nguririkanie uingire haria thimu-ini yaku wambe usubscribe tondu hingo ciothe uratwirwo ndarutie kuri andu ingi muno matwiriragira na matikoma subscribe te koguo nigwenda woe thimu yaku haria kianda ni ukona handu handikitwo subscribe abohihinye subscribe nigetha ndukahetwo ne tafarira teno urocio gakorwo uri mwe koguo ikono warikia go subscribe ugithi hau kando ni ukona handu handikitwo join na nigwenda click hau handikitwo join na nigukora amemba atatu afata muno makirio mwareto lifetime member ucio ngiagetwo Farodhi TV partner no cio ngiagetwo Farodhi TV die hard koguo lifetime member no ucagure kuingira ho no ucagure kuingira Farodhi TV partner kana Farodhi TV die hard na horo ucio ni gukorwo uri mwega hari ugucagura niho hakwagiriire na wana waingira hau gatwika mu member to gukorwo wi fan riwe tukambia guku appreciate ta member kuria member ange mararemo ni kuingira hau na amebacio magacoka magachoose kuhuthira jirengi no magakorwo ingi mario thiini wa package ni ici na koguo ona ni twe ma appreciate ga haha nigetha ona makaigua mari andu amwaria tura appreciate thiini wa kibindi giki na koguo kuma kimwe giokite ni kuonge appreciate members yothe aria metikirite gukorwo magitwika a member aitu koguo ikare hau no tuguthi na mbere na gwika guo. Number 2 no wega nguririkanie ati nituhuraga mbica guku gwa Farodhi Studios na nijuyo ngithie mitandao-ini ni urona mbica thaka turagupostera thiku ici ono ngithie page ni yakwa ike ni ukuona mbica corporate very corporate na kugweko no wende kuhurwo mbica thaka iko wi muhunjia iko wi muini iko wi is a family kana ona wi mundu kiumbe uguo ni roigo ni wenda kuka kuhurwo mbica guku ringi mwena family yaku no thimu no gutuhurira 0718 4433 0718 oke tukuhure mbica thaka muno makiria icoke iturwo ukinagirwo mbica ukariga guka nowe na kwi coffee view ni ugufatara ningi gukorwo ringi wina igongona ungenda tukave maybe wina igongona ria live streaming nukwenda tukuere video igongona inere yaku ona kana kuhura mbica thiini wa magongona ta birthday dowry uhiki mathiko graduation magongona ma kanitha anniversaries ne tuoyaga video tugeka live streaming na tukahura mbica magongona macio mothe na utuhurira thimu 0718 4433 0718 no rikana tuna YouTube jerure to Farodhi YouTube Shorts koguo ngigira kure YouTube no shari ne jone wikire link hau ni producer ngigira kure YouTube oshari Farodhi YouTube Shorts kune kurashamani na maundu maria maingi mana kuhetuka thiini wa tafarira eno na tondu ihota kuma trace rutu gwikagirira hau nigetha ukahota tu hau maundu twarite ha last year but one na tondu ihota guthikuma trace thiini wa channel eno wengi twigwikagirira hau nigetha ukahota kumerorera kahora ndikiririe na Sinai Gardens Konza One project iri dakika 35 kuma JKA ni project very prime na onano kuma naka mugweto yuma gatheti ni ya umuthi dika ni ya People Daily adama thoma gatheti ndiraigua umuthi kuma no horo Business Daily actually Business Daily koguo no gogore Business Daily ya muthenya wa umuthi na ni kuno horo muingi wigie Konza hau na Konza ni abete gutwika reality to some people ni kuona maundu technology dreams takes shape with Konza tech varsity ya completion so no nyenda wigire thini wa gatheti ya Business Daily mithome umenye Konza city ni ndo na kiu ni kio gigukuonia you already late do akondo igitheti wi mucerere mundu witu you late koguo ni kwenda wigire thini wa Business Daily ya muthenya wa umuthi gatheti ya umuthi ona nijo yekuria online menya maundu maingi megie Konza city hau na nijo ni meguguteithia kuhota kuigithia project ino ya Sinai Gardens iri ndagika igire kuma city ino ya Konza na toro guo tu wi mita 800 kuma Mombasa Road ya 50 by 100 in size jirigire igekirwo bacon nekenjwo bara iria turendia cash million 1 tukagwetekerio rihe na mweri mugima kana installment million 1 na 50 rute deposit ya shiringi 200 icigio rihe kwa ihinda ria mieri 6 ungibahatika ugure igire ni urehererio shiringi 100 cash money oya namba ya thimu uke inbox gwikiria mafu 0798 008 008 0798 008 no gaguririkanie ati uhoro wa Konza city uma thiini wa gatheti ya Business Daily
ya muthenya wa umuthi kuko ni wega wingire gatheti-ini menya maingi megie Konza City we otarama igwite ono ngioka inbox ojetie video na bica cia Konza uri hana thaa ici ni ngomba gwikirio na before gwikiria map urocokora uri mwega kuko YouTube Shorts ugingira ku make sure no subscribe nigetha uhote kurumberera maundu maingi. So karibu sana. Tuina Pastor Garuya muthenya wa umuthi tuina tabarira ndito muno makiria na turari horo wigio thamaki wa mwisho. Mwathani akomio muno. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu sana. Yes. Kagitia Ngai ni tondu wa wega wake. Hamwe na mwiroreri witu kana muthikirito ni kuri andu ndionire matuthikagiriria tondu me wira throughout. Moyaga magiakira earphone matu nigetha matuthikiririe. Sure. Na ngauga that is a great honor. Nego. Na kwa we sacrifice konene na ni ihoya ria ngoro yakwa ati Ngai atongane nawe na Ngai atongane na muturira waku. Ndoka kumuhunjiria ndi muhonoku ngakorwo ni Kristo na Ngai agatwarana hamwe nani ndungata kuria gitengera kanitha wa Kingdom Seekers Glorious haria thutha wa Eastmart Supermarket next to New Mall Hotel. Nego. Hau no tutungataga kuma Monday nginya Sunday, lunch hour, morning devotion na kesha na deliverance service every Tuesday every Thursday. Na Jesu amoyo aromwe kama undu mega na togie ngoro cianyu. Arothi handu igua ni urare muone kwaria. Nego. Na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wonene wake na utauku aritwa riake. Gwiciria iria koloni raudi status yako thake nda cio tukuhe undu ndiokeria ndauga atiriri o ringi utuko wa kimako. Na this was a second dream iria Ngai akoretwo akindehera ndirotaga uguo. Nego. Na njira nginya mami na baba kana ando nginya tungatiri ana gwito kanitha-ini ndiendete kurota. Nego. Niĩ ndiendete kurota tondu kuma haria Ngai abundithirie kure iroto ciumaga na kure iroto cierekagiria mundu na niki gitumaga mundu arote koguo ndiendete kurota. Nego. Na hindi ĩngĩ nĩtwaririe ũhoro wa ũtukũ wa kĩmako na tũtiawaririe nĩ ũndũ wa mahinda. Nego. Na ũndũ ũcio ũracokera hĩndĩ ĩngĩ na nĩho Ngai arokire arahe message ĩno ndĩrenda kuga ũthamaki wa mwisho. Sure. Daudi arire Ngai ndeithia gũtara matukũ makwa na nĩgetha hote kwĩbanga thĩinĩ wa thaburi. Daudi akirora muturira wake no thamaki wake akira Ngai ndenda ondeithie gũtara matukũ makwa na nĩgetha hote kwĩbanga na nĩgetha hote kwĩbarĩrĩra na nĩgetha hote kũmenya matukũ marĩa njikarĩte na marĩa ndigarĩtie. No ndinoka kũgira andũ nĩ marakua. Aca ndoka kũmera mataũkwo nĩ matukũ na mahote kũmenya ũthamaki wa mũico ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na nĩgetha mũndũ wothe agĩe na kũguũkĩrwo no taũku no menyo wa kũmenya makinyanĩtie hana Ngai na kũmenya ũkwĩharĩria atĩa na kũmenya mahinda maya ũgũikara atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkora andũ na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhota gũkũmenyithia atĩ twĩ matukũ ma mũico na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhota gũtũbundithia tũhote kũmenya na kũguũkĩrwo atĩ twĩ mahinda marĩkũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tondũ baruti no tũkorwo mũndũ no kwĩbanga arebanga no tũngĩrora morathi mothe he kiugo kĩrĩa hunjirio nĩ Archbishop Harrison aragĩtire prophetic mathematically aratara ũnabii arauga tũtigarĩtie ta kũbucia kwa ritho thĩ ĩkũnjwo na ĩthire. Ndacoka ndĩrona handũ astrology marandĩkĩra marauga atĩrĩ nĩ nyendaga kũrora ũgũrũki wao na ũnyite ndũkangue ũru ngiuga nĩ ũgũrũki. Tondũ Biblia watũthomeire hĩndĩ ĩngĩ ngoro cia andũ ciũrĩtwo kĩ thĩinĩ wa Ecclesiastic watũria ngoro cia andũ ciũrĩtwo nĩ ũgũrũki. Rĩu maraugire atĩrĩrĩ atĩ thĩ harĩa tũkinyĩte rĩ ĩracoka anti-clockwise. Maracoka makauga atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno nĩ gũthira ĩrathira nĩkĩo mathire gwĩka ĩtagwo atĩa gũspy the Saturn. Tondũ oneno atĩ nĩ aliens ma discover ancestral. Rĩu no marenda kũ-discover Saturn nigetha tondũ nĩ ĩrakinyire mũico rĩu ĩracoka anti-clockwise rĩ nigetha andũ magĩtha maraugire nĩ ihinda rĩtokĩrĩtie mĩaka ndigwenda gũtara mĩaka yao ndigakĩmakia andũ no makiuga maugire mĩaka mĩnini mũno nĩkĩo marenda gũthiĩ nigetha maspy thĩinĩ wa bũrũri wa Saturn nigetha andũ mathi matũra macio
na magaikaraga kuu Saturn tondu riu haria gukinyite andu maremetwo ni gutara matuko mao na makaremwo ni kumenya uria magirire gwika nigetha tukinyanire ugeini wa Ngai. Ruthi ndo tuthomere thiini wa Danieli na ngwicikia ugikira gucokera turacokera tondu na githoma thiini wa Danieli 7 na umuthi ni gututhomera mihari mingi kidogo nigetha andu othe mamenye nigetha tucoka tunyitithanie na Revelation na tunyitithanie na Zakaria na ni njui ni tukugia nota ukua kiugo kia Ngai na ugukoro wa matuko kana uthamaki wa mwisho. Danieli cigana? Danieli 7 no Danieli bas abia mwetu atiriri mwaka wa mbere uria Belishazaru akorirwo thamakite kuu bururi wa Babyloni ri Danieli ni arotire kiroto agikiona cioneki ari urire wake agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Danieli agikiuga atiriri ni kurota ndarotire utuku ngiona huho inya iria ihurutanaga matuine ikihurutanira iria-ini riria inene iguru gicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-ini riu thiini nacio ciothe inya hatiri itekuranite na iria ingi. Ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandiu na nie ngibara o nginya ngiona mathagu macio mayo makimunywo njoya nayo igicoke kioyo na iguru ikirugamio na maguru mayo meri tari mundu igikiheo ngoro ta ya mundu. Na nyamu iria ngi yake ri yahanaga ta nduba nayo yambararitie mwena umwe wayo na iguru na igikorwo irumite mbaru ithatu na magego ma kanua kayo. Ngigicoka ngiigua yerwo atiriri ukira wirire nyama nyingi ucimerukie. Ningi ngicoka ngiona nyamu ingi ihana ta ngari na ikagia na mathagu mana mugongo ta manyoni. Ningi nyamu igikorwo iri na mitwena na ikiheo hinya wa gwathana. Ningi thutha wa uguo ngiona maundu mangi na cioneki icio cia utuku ngikiona nyamu ingi yakana nayo yari kumakania na igatuana nda muno ni uria igite na hinya mukiru. Ningi ikagia na magego ma kigera manene muno na igacaragiria kirei na ikahehenjanaga nacio irembui igacirangiriria na makinya mayo. Ningi nyamu iyo niye kuranite na nyamu icio ingi ciothe cionekete mbere yayo na yari na hia 10. Niĩ na niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ gacio rũtarĩ rũnene na ruo rũhĩa rũu rwamera rĩ hĩa ithatũ thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ na ruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwina maitho ta ma mundu na rukagia na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Ningĩ ngĩgicoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ ite cia unene ciarehirwo ikĩigwo thĩ nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩgĩikarĩra thĩ ho. Amen. Amen. Nacio nguo ciake cieruhite o taira. Hallelujah. Na njuĩrĩ ya mũtwe wake ikahana o ta guoya wa ng'ondu mwega muno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa unene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ nake atungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Na kuo gũgĩitĩka gũcirithanio namo mabuku ma cira makĩguũrio. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa ciugo icio cia mwĩĩro ciaragio nĩ rũhĩa rũu ngĩgĩikara o ũguo njũthĩrĩirie o nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo ĩgĩthĩnjwo mwĩrĩ wayo nayo ĩkĩneanwo ĩikio mwaki-inĩ ĩhĩre kuo. Na ha ũhoro wa nyamũ icio igĩrĩ nĩ ciatunyirwo hinya wacio wa gwathana na ũhoro wacio wa gũtũũra muoyo ũkĩongerereka ihinda rĩna kahinda kangĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ na atĩrĩrĩ he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene na agĩtwara twarwo hakuhĩ nake nake agĩkĩheo wathani na riri ona uthamaki nigetha andũ ake a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe mamutungatagĩre. Naguo mwathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ na ndũgathira ori. Amen. Naguo uthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Ndũkonũhĩka
uthamaki uria turi thiini waguo kana uria turathi kuingira thiini waguo ndukoneheka ori na baruthi aya ni gwenda okay ni njia ndingi mauga kathore kiria 70 day nio mabundithagia horo uyu no biblia ino ni ya mundu wothe nigetha hote gukurana matuko no thamaki uria turi guo na Danieli akiamba kuonio na ndio Danieli ari kionekini no biblia ratwira atiriri onirio matuko ma mwisho na he ungicoka thutha ri he andu Danieli onirio station niki ni tamuhiana mucongo na akionio ugahitwo with the 3 levels ndoro igea na cuma no thini waguo hakiumira uthamaki na niguo uthamaki wa Kristo wa gutura tene na tene no ngirora hari ndienda kuingira bũrũri wa Amerika ndienda kuingira China na wona ta Amerika na China ora matwaranite ukona na China wona uthamaki wa mbere he uthamaki uraheo uhoti wa kuria fresh o no akuria nyama cia andu o no agutuma kugia na mwanangiko na gikuo maruo na maithori na kieha na andu nigetha makinya handu magie marigwo ni gukurana matukura mahinda maria turi faruthi ngikohe kindu gia kinyire nenie na hujia riangi na kanitha wa Kristo hamwe laini na hoi makirigane ne matuko maria tu thini wamo na rikio Jesu ngirete thini wa Mathayo 24 ko matuko ma matikanyi hanyi yori Jesu ndarona mundu gakahonoka Jesu akigwira kanitha tha tondu kanitha ndwamenya uthamaki uria wigu na gutiri uthamaki ungi ugoka tiga wa Kristo urathomera mwisho na Danieli akero aiga maundu macio tondu maundu macio ni makwihokeka na ni magakinyamira na ti mahinda ri ni mahinda maria magoka na ndio mundu wa Ngai agirire gukinya Furuthi gwenda ugetunyitira kiugo giki ri utunyitanirie na kiugo githini wa Timotheo no tuthomeire kiugo kiu nigetha andu ingi mabe makurane mahinda maria turi na matuko maria turi na tumenye tu uthamaki uriku Furuthi Kenya gucokia thutha oro akiroto kire ndokire kire ndakuragira sandu rucini muthenya ucio kwari kindu tha mugwajini hau and I had a dream and this dream no mundu aragwo ni toro na ndakoretwo ndeigwa guoya ohoro wa gucoka kwa Jesu Kristo na ngiuria atiri Jesus can come today no ni mwe wa tene na tene na Jesu angicoka umuthiri ingithi naki na Jesu angicoka umuthiri ngahunjagia ko na Jesu angicoka to umuthiri ngehumba naki ni ndewika itakomete gicoka ngiuga atiri brede ndu gwitu kanitha-ini waciarwo uciaragwo njaga na wikiragwo ni andu ni nguo andu ni magwikira nguo na warikia kuma muhuro wa riwari andu ni magagwikira nguo utire nguo kaikira andu ni magagwikira thini wa ngari andu ni magaguthika o to ria warutirwo ni mukunga kana mamwanya giguciara agikora guku thino na ndio niguo Ngai ndaheire kioto ya kumakania keri kia mathaa meri na dakika 45 na niguo Ngai anyonirie gwagia na kithutukanio kinene na uhono nene na githingithia kinene na kimako na itwanda nyingi muno ngamba kuyuria atiriri reke hurira baruthi na no kenda kuredia hurira baba rita riri reke nyamba kuria baba hindi ukiuga atiriri ndi undu-ini uyu atireke hurira baruthi ndimurie kana kuria mai kana kwao kwena githingithia na maundu maya maronekana ndageri gukuhurira ri niguo mundu ucio arugamire mbere yakwa kinjira atiriri kundu guothe ri kuhana u no niguo mwisho na muthia wa thi na mundu arugamire kinjira atiriri muthia cioneki na iroto na orathi no arikia kuhinga andu marari na ihinda ria kwihea andu marari na ihinda ria gucakaira Ngai na andu marari na ihinda ria gucoka gwi Kristo na matuko maria mari matiahotire gukurana uthamaki uria methini wagu matiamenyire oro uthamaki uria uramakomagira uria uramaikaragira nginya uthamaki uria tunaguo Kenya ndagika ino ndire na undu wa kwaria muno oro wa ciugo ici no mundu ena gutu ni igwe rora horera makanitha nigetha uhote gukurana nginya uthamaki uria tunaguo thini wa Kenya bwana pokesi basana ni wega gukurana nginya uthamaki uria tunaguo na ndio Biblia inatariri uthamaki warikia gutaririo hari uthamaki wa mwisho uronekana ta wina Ngai hari no uthamaki wa mwisho uronekana ta wiguaga Ngai but ni wega gukurana matuko mahinda na gutarania na kurutithania maundu mothe nigetha gukinyanire thiini wa muturire wa mundu
maundu ma mothe urona even in our government, maundu ma mothe urona thini wa Kenya, wa East Africa, wa thĩ yothe, wa matura mothe, na ndio niguo ndonire kwatuika gukinya handu nigetha muthiro ukinye na gugiuka tari kigukanio keri na itwanda na kumakania kunene na guoya muingi muno na ngiwereke ngarore muhunjia ungi muhunjia twariti nawe kindu tutha miaka 3 mithiru ngiwereke ngarore muhunjia uyu tondu muhunjia uyu ndangikona ni atigitwo na ndio ndathire ri ndamukoria ni kwihariria rehariri kuhunjia na negothirwo and the rapture have take place. Na ningiona ni ndohera hetu yetu turata twakwa ni twitwiri ngiona ndina tuyitu tu ni ndombuka riera iguru riu nderero uria thira kunjo na ngiko na ruo ruria riku ngehondere matuku kuma ibuku ria Danieli nginya ibuku ria kuguririo ndare ni matuku maigana meho njoke thi ibuku ria kuguririo 21 na njoke thi thini wa kuguririo 6 no nitogo githoma tondu ndi mithomete ngai andekere ni ngumbure ha ndithomete Danieli Revelation 6 na no ngai akifundithia rugendo rwa matuku na mahinda maria turi namo na ndio niguo ngai anjuririe kanitha ĩrĩa ũkoragwo nayo akĩnjũria meha ciari yaku akĩnjũria meha andũ arĩa wĩtaga arata akĩnjia marĩha andũ arĩa wehokaga mũno ngĩmera gũtirĩ na ũmwe ndĩrona hĩndĩ ĩyo andũ nokĩrĩrwo na gũkaya kũingĩ mũno na ruo na maithori nĩguo gwakinyie gũkĩrwo atĩrĩrĩ andũ nĩ makũheo chance no kĩrĩa gĩkũmateithia nĩ wĩra wao nĩ wĩra ũrĩa manaruta nĩ ũtungata ũrĩa manatungata nĩ maũndũ marĩa maneka me mbere ya Ngai maũndũ mao metĩkĩrĩka nĩ magũkinya kũhonokerio maũndũ mao magwĩtĩkĩrĩka magũthiĩ kĩndũ gĩtagwo the white throne kana the throne of judgment na tũrĩ hau Ngai akĩndehera maũndũ maritũ akĩndehera Turkey akĩnjũgwo ndeka Turkey gĩkĩ nĩ kĩmenyithania ũrĩa ingĩka bũrũri wakwa kana ũrĩa ngwĩka thĩ kana ũrĩa ngwĩhia thĩ na ndingĩrira kwĩhia thĩ tondu nĩ ndĩmarehete matukũ ma kũgaya mahinda na magũtara matukũ na gwĩka iga rĩothe na ngĩhũthĩra kanua-inĩ hĩndĩ rwĩmbo rũu rũinagwo atĩrĩrĩ he rwĩmbo rũinagwo nĩ makinyu matukũ mũrata marĩa merirwo nĩ Mũhonokia ningĩ makĩgũrĩrio Johana na makĩonio Danieli atĩ matukũ macio mothe nĩ mathiru na ndio matuko macio meragwo ukona thĩ ya kunju no kona thĩ yandĩkwo rĩtwa rĩayo no kĩrĩa kĩambakagia njĩra atĩrĩ the way ndeka Turkey ũguo nĩguo ngeka thĩ matukũ makwa na ũguo nĩguo ndĩronia andũ akwa matukũya na mathũkamia metagwo matukũya makwa ũrĩa mahana na mang'ũrĩ kiugo kĩu nĩkĩo ngwethaga matukũya na mang'ũrĩ makwa mahana ũguo na nĩ Ngai anjĩria atĩrĩrĩ ta wĩtarĩre wĩra we ndagwĩtire na ngĩkwamũra ũrute wĩra ũyũ na kana wĩra ũyũ nĩ ũrĩkĩtie wĩra na reke ngwĩra barũthi kwĩna ũgwati mũnene tondũ Ngai nĩaheanaga ũthamaki waku kana nĩaheaga ihinda rĩa grace. There is a grace period na grace yo ya gwĩka wega yathira ndũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa gwĩka wega na nĩkĩo andũ aingĩ matuĩkĩte storyteller thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ twahoyaga nĩ twahunjagia nĩ twainaga nĩ twamathagia Ngai nĩ twatwaranaga na Ngai na nĩ twaiguaga Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ andũ nĩ maremirwo nĩ gũtara ũthamaki na nĩho Danieli arauga atĩrĩrĩ ũthamaki wa mbere onire wahanaga ta mũrũthi andũ arĩa manaigua rũgano rũu na nĩ twaririe hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa Amerika nĩgetha tũhũthĩre wametire kĩ one world currency, one world order and one world religion. And this is a place that we are coming. Na ihinda rĩgũka tuna mũndũ agwĩtua na thayũ na gwĩtua nĩ ng'ondu aya andũ atũthomera watwĩra atĩrĩrĩ atĩ okire vision ya night yoka rĩ ũyũ ũngĩ okire mwega but ononeke mwega okire gũcrash na akĩnina nginya beast iria ciarĩ mbere yake no hĩndĩ ĩyo athira nake mũrũ wa mũndũ akiumĩra haha era nguo njerũ cio akiumĩra na nguo njerũ na no andũ a Ngai
marabatara mahote gukurana. Faruthi ni tuthini wa Revelation chapter 6. Ututhomere Revelation chapter 6 nigetha tuhote gukurana. Abo tuthomere riri nigetha tunyitire ni Revelation. Zechariah chapter 1. Ututhomere thini wa Zechariah chapter 1. Uturutire mwari wa 12 ibuku ria Zakaria emwe turutie mwari wa 12 nginya muhari wa 17. Ningi muraika ucio wa Jehova aracokio horo arorio Jehova munene wa ita ni nginya hindi ugutura uregete kuiguanira tha guku Jerusalem ona miciiri ingi ya Judea kuria toire kuria toire uthugutanire miaka iyo 70 sorry nake Jehova aracokeria muraika ucio turaranagiria uhoro nake sorry nake Jehova aracokeria muraika ucio turaranagiria uhoro nake aramuhende to njega cia kuhorerania tondu ucio muraika ucio turaranagiria nake aranjira atiriri no nginya wanirire uge u Jehova munene wa ita ekuga atiriri nithitetie ngoro na ngaigua kigoru muno ni undu wa Jerusalem ona Zayuni ningi ngagwatwo ne matukuya ni undu wa ndurire icio cigangarite tondu riria ndakoragwo itahikitwo ni marakara one kuongerera mongagirira thina ucio tondu ucio Jehova ekuga atiriri ni hugukire Jerusalem ndire igwere tha na nyumba yakwa ni gucoka gwakwo thiine wario ona rurigi rwa guthima na ruo rutamburukio miako-ini ya Jerusalem ogwo ne guo Jehova munene wa ita ekuga ningi ucoke wanirire uge atiriri Jehova munene wa ita ekuga matura-ini makwa ni kuricoka kugacirwo muno nake Jehova acoke ahorerie Zayuni na acoke ethurire Jerusalem rituike riake Ngai no gwicagurira na ndageri kudaruti kigo giki na ndikana onire andu a Brazil ura marahoire ngoma ndikana onire undu ucio ndionere kaundu kau gagitrend na this is a word of prophecy tondu ungituthomera thini wa Daniel Biblia uga atiriri they will come and mock God magokana mamoku Ngai na njira nene muno no na nwagithire mathenge ekuria India ndagithika muno no cio twathoma nake theology no riwe India ni athire kuthondekwa ena cancer ya nda na Ngai amuhoni mwanake munini ni mwanake muthuri munini ogwici ni munini muno ena kana kanini no ogwici Ngai ni ekite maundu manene muno ekore India na kile kuga andu Ngai ni wega gukora na mahinda na gukura na maundu maria marathi na mbere na gukura na maundu maria mekuo ungithoma thini wa Genesis au twathoma Daniel ira to prepare the dispensation of the kingdom ile ikomoku nginya Ngai maundu maria mathe makuonekana maundu maria magukinyanira maundu muthenya wa Sunday ndakuhuriria thimu no tutianyitanire kidogo ni kuhurirwo ni mwana wa ithe witu ungi murarika mucemanio nake twari handu kamucemanio guo and somebody came so Ngai witu mwihokeku na ndio ndenda kuhura andu a Ngai ati inde niliroka na inde nilioriri Ngai ni atoete matuko Ngai ni atoete kwihariria na Ngai nĩaheanĩte warning ciake ciothe nigetha kanitha wake ote kumenya tuthamaki wa mwisho no thamaki warĩkia gũkũnjwo gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na maũndũ marĩa mothe twerirwo nĩ Kristo marĩa mothe arathire imefikia Faruthi wagĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ũkaga kũrĩa tungatĩri ũkaga kũrĩa hoi ũkaga kũrĩa ini ũkaga kũrĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kĩrĩa andũ mataramenya atĩ maya nĩmo matuko a prophecy ĩrĩa arekereirio gwĩ kanitha na Ngai akĩaria na kanitha wake nĩgetha kanitha wĩharĩrie na ũmenye ũthamaki ũrĩa wĩho mwathani Ngai agocwo thĩinĩ wa kĩroto kĩu Ngai akĩnjĩra andũ aya othe ndamatiga tondũ tini maongoragia tini mamathagia ndini ũngĩũria Faruthi thaa ici athoma kanitha ka Jesu wa Bungoma na ndũrio ũkorwo mũgũthiĩ tondu nä akiugire nä arekwamba andå nä maramåthitanga kå rorete Easter koguo na nä wamenya nä aripotire gukona kå riå karä
Na ndio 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 Bungoma police station na aditanga. No nginya tekere uguo na kuriuka ta kone Kristo. Auge mutore yake we atari. Maundu make ndambira ga seriously. Wao kuandara ndara no kwa ngai. Ndamenya gaita niroka. Tumukurane. Yeah. Tuthi ke yara jira atiri. Ati andu okay, kauthe kanitha wa Kingdom Seekers. Handu marongorie ngai wori wama. Ni matigire kumathia ngai. Mauga ithuĩ tũrĩ a Kingdom Seekers. Ngai wa Kingdom Seekers ti ngai wa Israeli. Ibrahim na Isaka na Jacob. Andũ nĩ matigire kũrongoria Jehova, marongoragia Pastor Garũi. Atĩ mangĩigua Pastor Garũi nĩoka Socioni, nĩ magũka Socioni. No matinoka gwetha ngai, matinoka kũmathia ngai. Na nĩho Biblia yugaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makora tondũ kĩrĩa merĩgĩrĩire na kĩrĩa matanyire ndomenya hũthĩre scheme thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thaicũiguaga andũ matiendaga kũmathia ngai, mamathagia ndini. Matiendaga kũmathia Mũrungu, mendaga kũmathia mũthĩnjĩri. Mũndũ arĩa makiuma shaitani waumire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa Mũrungu ũkĩiga gĩaku. Rĩu tũrete kũhingũra kanitha ũretwo Barothi Mbinguni Express Ministry Backfire International. Na nĩ ũkũgĩa na arũmĩrĩri aingĩ, no arũmĩrĩri aya ti ngai mamathagia, ti Jehova methaga, no marũmagĩrĩra. Andũ nĩ matigire kũrongoria Jehova. Na nĩkĩo wonaga Danieli akĩrĩra hĩndĩ ĩyo erirwo mainamĩre ngai cia mĩhianano, akiuga we ndarĩ na hĩndĩ kũrĩa, na akiuga kaba marĩahe irio cia mũgũnda. Kanitha wa Ngai ũkĩaga kũrũmĩrĩra Ngai, ũkĩrũmĩrĩra mũndũ. Kanitha wa Kristo ũkĩaga kũrũmĩrĩra Jehova, makĩremwo nĩ gũkũrana mahinda, makĩremwo nĩ kũgũrana. Watũthomera roho wa gatatũ wokire na roho wa mũndũ. It came with the spirit of man. Ũkĩheo hinya wa mũndũ na ũgĩkĩrwo ngoro ya mũndũ nĩgetha mũndũ atige kũmathia ngai rĩngĩ. Na nĩkĩrona nĩtwagĩire na shortcut ya Bible. Kũrĩa nĩ mũndũ atigana na maũndũ macio nĩ ma Old Testament. No Jesũ augire ndinoka kũnina watho wa Musa, ndoka kũwĩkĩra hinya. Ona kwanja Jesũ nĩ kũũritũhia. Watho wa Musa rĩ warĩ atĩrĩrĩ, wekona no Jesũ augire warora mũtumia ũmwĩrirĩrie nĩ ũrĩkĩtie gũtharia nake. Ũguo nĩguo Jesũ augire. Akiuga maũndũ maya mothe na Jesũ agĩũka gũtũharĩrĩria nĩgetha tũkũrane matukũ na mũthenya ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩ na ũtaũku wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩho andũ a Ngai magĩrĩire gũkũrana mahinda na matukũ na mũthenya ũrĩa Ngai we aroka gũtwĩra gwake na gũcoka kwa Ngai gũka gũthamaka thĩinĩ wa itũra rĩake. Andũ a Ngai nĩ njũĩ nĩ twendete gũkenio mũno nĩ kiugo. Baruthi nĩ ndĩatigĩra kwaria ciugo no arĩa marathikĩrĩria gwitũ kanitha hwaĩ ngĩtongoria repentance, tondũ tũkoragwo na mahoya ma hwaĩ o kanitha-inĩ every Tuesday. Ndamerire atĩrĩrĩ, thaa ici Baruthi gũtirĩ mũndũ ũrenda kiugo kĩa Ngai. Ũrenda tu wĩrwo no ũkorogaga, ũkarathimwo rĩ, ũrotaga atĩa, nĩkĩ warotana mũndũ ena nguo cia white, wekona. Kĩu nĩkĩo andũ maragĩire kanitha-inĩ. Baruthi ndoka ngwĩre kũrota ũngĩteng'erio nĩ ng'ombe nĩ mũndũ ũragũteng'eri ndagũteithia nakĩ. Gĩgagũtwara kũ matu-inĩ. Tondũ kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ nĩ gwetha Ngai wa mũrĩa aiyũra thĩinĩ waku ndũrĩ access cia ngoro. Na gũkĩrĩ mũndũ ũroka kanitha-inĩ etereire aigue mũhunjia kana nĩ arĩirie ũhoro wake. Aigua ainũke ndarenda kiugo. Na mũhunjia ũranjĩrire atĩrĩ mũcirika arareirwo gwitũ auga atĩrĩ I was expected ũkũnjĩra nĩ ng'ania na ng'amia na ũndeithie. Na ganjĩra nĩ ndauma hana ndathi Machakos. Na nĩ wega ona pastor wa Machakos nĩ atũrathĩire aratwĩra tuoe thimũ. No ndika kiugo kĩrĩa atũrathĩire na nĩ kũingĩra mbeca ndagĩka ĩyo. Na ngũcia andũ othe mokĩgĩire mbeca. Nginya arĩa tũrakĩoire thimũ baadaye kĩhunjio kĩu tondũ tũgĩcokagĩra mahunjio ma Baruthi. Mbeca nĩ irakĩingĩria thimũ-inĩ. Na nĩ ndakwĩra nĩ wega. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ namo matukũ maya rĩ ma mũico rĩ gũgathiĩ atĩa na gũgaikara atĩa. Baruthi tũthomere thĩinĩ wa Zakaria 1:13 kũrutia mweri wa mũgwanja. Zakaria 1:13 kũrutia mweri wa mũgwanja. Nĩgetha tũhote gũkũrana tũtanaingĩra nĩgetha tũthome
oro thamaki wa mwisho nigetha andu a Ngai tumenye haria turi nigetha andu a Ngai tukurane Faruthi ekengwire tondu no magongona turaruta ri tondu no yo turenda ri tondu no kurathirwo turenda ri turareka gutweria murango wa ingukire niki Faruthi ngige kone ndarutire na kiu nikio kiendeaga nginya umuthi uyu na kiria Ngai abataraga I repent no riuri kuma nginya Ngai na njeri na iroto andu a Ngai ne Ngai wari ciugo ici Faruthi tuthomere 13 from verse 7 atirinde we ruhiu rwa njora urocomorwo wambararirio muriithi wakwa owe mundu uria wakwa uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga amba tukinyeria hau tucokere ringi atirinde we ruhiu rwa njora urocomorwo wambararirio muriithi wakwa urocomorwo wambararirio muriithi wakwa owe mundu uria wakwa uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga tuthomere mugwanja yothe ringa muriithi nacio mburi ihurunjuke amba tukinyeria na no kanitha waregire gukura na mahinda tondu ngira verse 4 irawa atiriri and the Lord come amen matuku macio mathira ningacomora ruhiu rwakwa naguo ruhiu rwakwa ruguthe muthinjiri mutwe na rwarikia kugutha muthinjiri mutwe ng'ondu ciothe ihurunjuke wecio guo ni kuga atia ti kugaga aroraga muhunjia ni muhunjia gata focus ya kiria Ngai amwiteire we ti gutwara andu iguru riu matwaraga kiria kurabata muguta nginya nyondo ciao ni Faruthi kwe kumwe ndiri gukuaga na tugetha borithi aya ndiga tuli kuwa Madam Lucy na Madam Mary turu muhunjia ureka ate atumia nyondo haha nyuri ha muhuro akwa nyuka yoreri tutiagirire gwitike atwagirire kumukora ku ndimwire please uthikiririe uyu ti Ngai uratungatira no imagine uyatio ng'ombe kana ng'ombe ukera ng'ombe ni athĩnjĩrwo Western agacoka agoka na maguta otari ni mamburi ukera urute nyondo agacimoyaga agacinyorokagia uguo ona we tatari kuguruka sorry yakwa kwa ko ni imagine ate gowa Ngai arutite nyondo haha no muhunjia uracieka u uciboya arutwo ngoma kana ati ni ngoma irarutwo maguta macio magaikorokio guku thi niki arahutia very sensitive of the body uguo maguta macio let us ask ourselves atingekuwa cia ng'ombe ndiyo kana 27 anamburia nganiki acoke athi Western anya augate Ngai kera igongona yaku na nioka na maguta maria wathĩnjire acoke anyite nyondo ciaku tanjioka ona korwo mono kono kwa kardinali korwo wa Nyambura arutite kehuthira wa Ngai ya Nyambura ndakandakarire okorwo wa Ngai anyititwo nyondo no cio iramorokio ri na no Biblia yuga ningaruta ruhiu rwakwa na ndio andu a Ngai ni njui au njene twetitwo ni Ngai no ni tondu wa maundu mathi na ni tondu indo cia guku thi tukiuraga cira Faruthi tuthomere 2 Timothy 3:1 2 Timothy chapter 3 nigetha nyitithanie kiugo giki na giki tuone ni hamwe hunjia araguthirwo mutwe tondu andu a Ngai hena cira twagerete andu a Ngai hena twaumirie ongithoma mwari winya hau Faruthi atuthomera rugongo rauga atiriri on that day every prophet will be ashamed of his prophetic vision. He will not put a prophet garment. Ngai niokete uthamaki uria turi ne kuria nabii Ngai akuruta nguo ciao tondu uria marathaga ti Ngai no uria mekaga mendaga gukenia andu uria mendaga gwika ni gwitongia ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuthomere tuthomere 2 Timothy no riri menya ate matuko ma kurigiriria ni gukagĩa na mahinda mogwati andu magatuĩka endi na endi mbeca na egani na egathi na arumani na andu mataiguaga aciari ao abotige gwa aciari tucoke na muhari wa igiri ambere watwira na riri matuko ma kurigiriria ni gukagĩa na mahinda mogwati matuko ma kurigiriria ni gukagĩa mahinda mogwati na mahinda mogwati ni kigikona gigatuma tumenyetwe mahinda mogwati andu ni magatuĩka endi Faruthi no tare mwendi thaici utire thaici ona wangera maundu marito muno ugatigana na Ngai ugatiga kumathia Ngai ugatiga kuthi kanitha
ugatiga kumagithia Jehova. Undu wa keri no watuika andu edi besha nikigetete hujia na ini na hoi na kanitha wa Kristo nebia nginya mundu arakora thirore gutari na arakora kuntari mai na shekei na makanda ngai nĩauga mbeca icio tina kinya mundu wanjiria kũngũtha rũhĩ ngarangare teitira igana ona mũthenya ũcio wa Sunday ũjanjiria atĩrĩ ndiathukirie rĩtwa rĩake gũkũ na niĩ no amĩa ĩno studio nĩnjokaga kũhunjia na andũ marandĩhĩire ndarehirwo nĩ maitha wa Marirandi nĩ tarĩ ndĩratĩrĩ andũ matirakĩhũra rũhĩ kamũndũ kagũthĩtwo kau gatingĩrica matingĩthũra rĩngĩ kĩrĩa njũĩ ati mundu wa Ngai ona ngĩikio ũiro-inĩ auga wakĩhenagia. That's what I know. The truth will set somebody free. Nego. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na nĩ ndakwĩra atĩ nĩkĩ kĩratũma watuĩka andũ nĩ magatuĩka andũ endi na andũ endi kĩ mbeca andũ endi mbia na no ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai nĩkĩo ona hunjia nginya magĩteng'erania na capacity those tũrateng'erania capacity gakũkena igana gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya kana kwĩ ũthingu gũtirĩ kũndũ kwa mũhunjia ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ pastor reke ngwĩre niĩ nĩ ndĩragwetha mĩaka 5 ĩgĩũka ngwage tondũ rĩu rĩ wĩra waku wothe nĩ kũhũra andũ ndamĩra ndahũra andũ kwĩra andũ matige mehiere kũmahũra anjia kanitha thaa ici irenda kwahakwa Britania andũ othe nĩ mehirie na igara njĩrire atĩ andũ othe nĩ mehirie athuri acio na wĩna o kanitha othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na atumia 10 atumia acio mekũu gũtirĩ mũndũ ũtaigĩtwo na nja iria acio othe wĩnao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na boyfriend na metao governor kana metao sponsor anjia rĩu gĩthiĩ ũkahunjia ũthingu waku hau hata ndũrauga ũguo he makanitha ũngĩhunjia wĩre mũndũ wĩna mũndũ wene oimĩre ũngamaka mũno ũngĩmera tigai kumĩra basi turiai maru harĩa mũrĩ kanitha othe thamĩte goka mbere ngĩmera turiai maru hau mũrĩ andũ otio mũgĩgĩkio haha ahunjia gĩtengere mũrĩ harĩa tũrarĩ mimi nilitana otakoro ndetani ya otakoro gitu Sunday ndoga mundu watigire gutungatira Ngai uria atungatagĩra mundu watigire kuigua Ngai kanitha makĩria andũ 200 maraumĩra hau mbere first service tiga second service first service na ndio woka gwitu ndakuria woka kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gitengera kwenda mbinguni is a must if you like it or not wende ka ndwende tondu I will preach non-compromising gospel and I will tell you the truth either you give money or you not give money either you give the tithe or you not give the tithe. Bwana asiwe sana. Ndinapata wabia tao ndienda kugura kiwanja Barothi no ndikuhenia andu ndimake sugar coat ndimapembereze ndimwire ya kwamba wacha nikwambie Mungu atakutembelea Ngai nendaga ligo ground ya gucera kuonia kuonia repentance and the true repentance is this tikuga baba nisamehe ira Ngai ni mwathani wanyu na ha ndi mwihia nona muiritu ura haria hoteli-ini no wakwa orongi wina ha mai mahiu riu Ngai wona ngĩũka mbere yaku ndukandwire na mahe Tonore ona gakirikira hare prison worship. Onore urona hare ndarumire ndona nginoru hare twari na CB satheketie muno Sunday. Ndamuri urarithia andu matirio limo. Hano andu a Ngai mahana. Na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai. Baruthi tuthomera watu ratiriri. Ati wambe nĩ gugakorwo andũ endi na andũ endi mekete ati. Endi biasa. Niki gĩatũmire ahunjia macenjie gospel. Matiamenyire gũkũrana mahinda ma mũico kana ũthamaki wa mũico na Biblia yatwĩra mũthamaki wa mũico nĩ gũgakorwo na ũndũ ũmwe tu andũ endi nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gũtũthomera thĩinĩ wa Revelation the church of Laodicea mendaga kũhunjĩria ũrĩa marenda mendaga kũrathĩra ũrĩa marenda mendaga gũikara ũrĩa marenda na magĩeheria Bible nĩkĩo niĩ ndoka nĩ ya karatathi nĩgetha twethe shortcut ya kiugo kia Ngai na nio Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩngaruta rũhiũ na nĩngagũtha thĩnjĩri ndĩrĩithĩrie andũ akwa na Baruthi nĩoka kwĩra andũ a Ngai yaku ĩgũka kwĩrĩithĩria ng'ondu. I'm not against the men of God and I normally pray for the men of God na nĩndĩmwendete mũno na ũngĩũka gwitũ nĩtũhoyagĩra hunjia na nĩtũmanyitagĩrĩra no ũmenye Ngai hakuhĩ kũhũrana ũthamaki ũrĩa tũrĩo rũhiũ rwa Jehova nĩrũroka igũrũ rĩa mũtungatĩri na Ngai erĩithĩrie ng'ondu ciake. Baruthi gũtirĩ handũ hangĩ tũgwaka kanitha handũ hatarĩ kanitha. Ihinda nĩrĩroka Ngai acũrie andũ aya maitho amonie gwĩ kũndũ gũtarĩ gwa sacrifice na nĩ kũrĩ kũndũ gwa sacrifice. Nĩgũo makanitha mataragia ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Baruthi kanitha ciothe thaa ici iraria ũhoro wa iroto tondũ ngoma ethaga kĩndũ agage fashion akĩfashion akamenya nĩkĩ andũ mendete mũno. Baruthi ona ngui ndĩrotaga no ũrathĩra ngui ũrĩa yarota
ng'ombe nĩ irotaga no ũtaũragĩra ng'ombe ũrĩa arota no ũtaũragĩra mwana ũrĩa arota nĩ kũirota igũgũtwara mũndũ wa Ngai angĩkorwo ndũrĩ na ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai na mũrũgamo wa Ngai na gũtwarana na Ngai iroto nĩ wĩra wa wana na tũhũ mũtheru mbere ya Ngai. And this I'm not apologizing. Faruthi ngũkũ ya kanitha tũrathire conference mathaa matandatũ twahunjirie ũhoro wa iroto na kĩu nĩkĩo andũ marenda na kĩu nĩkĩo andũ maramatha mũno na kĩu nĩkĩo andũ marenda kũmenya mũno ũhoro wa iroto ũthingu na ũtheru gũtakĩrĩ kũndũ iroto rĩa gũtwara matu-inĩ. Biblia yauga atĩrĩrĩ Faruthi ũngĩtũthomera thĩinĩ wa Job chapter 4 from verse 12 kĩroto kĩa ngoma na Ngai nĩ atwĩragia kĩroto kĩa ngoma gĩũkaga nĩkĩ thĩinĩ wa Job 33 kũruta mweri wa 14 nĩ tũrona iroto cia Ngai thĩinĩ wa Isaia nĩ atwonia kĩroto kĩa mũndũ gũtinorio no kwenda kũhonoka conference ĩyo yothe kũrorithio mũndũ ũrotaga akĩrĩ ũtukũ oke haha mbere kanitha wothe ũraumĩra tũreo tigai kumĩra ũtakoro nĩkũ iroto wamenya nĩ ũkarĩga gũtwara matu-inĩ. Biblia ĩkauga ihinda rĩrĩ rĩa mũico rĩakinya na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũbundithagia ũhoro wa iroto mũno nani but thikĩrĩria ũrĩa nderie kanitha gwitũ mũthenya wa kesha na hĩndĩ tũraragia wiki ĩno yothe ĩyo ĩrathirire na mũthenya wa ira ndambi kũhunjia ũhoro wa kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩama. Faruthi andũ mena mbeca na ti kĩrathimo nĩ maithori tondũ andũ angĩ nĩ kũheni mahenirie andũ makĩrathĩra andũ nĩgetha mamatũmĩre sacrifice makĩmekĩra maũndũ mothe nakĩo kĩrumi gĩkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba yao na gĩkĩingĩra nyũmba ya Ngai. Nĩ tũgũikara manyũmba manene ma ngoroba nĩ tũgũikara tũgũtwara makari manene nĩ tũgwĩtwo marĩtwa manene na twĩkĩre kora na andũ matũrũmĩrĩre no ithuĩ na andũ acio tũkamakinyia Johanamu tondũ andũ acio nĩ matigire kũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa wama magĩtiga kũmathia Ngai ũrĩa wa Isiraeli na Ngai wa thingu na nĩkĩo Biblia yatwĩra tũthomera ũgũtũthomagĩra andũ Biblia egani Faruthi yake tondũ tũkinye nĩkĩ gĩatũmirie ahunjia macenjie gospel mbeca tondũ ithuothe ahunjia twekorire tũgĩkoma magongona tũrauma magongona tũroka kĩ rĩu twĩ kategori ya iroto ũthiĩ nginya Uganda ũthiĩ nginya Tanzania ũthiĩ nginya nĩkũ kũngĩ ndĩronie Zimbabwe ona hepa samurata wakwa athire akũnja tũthiĩ tũkahunjia nake Zimbabwe. By the way nĩ ndĩrathiĩ Rwanda na Rwanda ndiroka kũmũhunjĩria ũndũ wa iroto. I'm coming to preach the gospel of Jesus Christ. Na no kanitha wa Ngai wĩirwo Faruthi tũthomere rĩrĩ tarũgamia ũguo tũcokerie wĩ Zakaria tũthomere Zakaria rĩrĩ okay ũtũthomere rĩrĩ 13 mũhari wa 4 na nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ anabii nĩ magaconoka mũndũ wao aconoke nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩake rĩrĩa kũratha mohoro ona ningĩ matekũhumba nguo ĩrĩ maguanyĩre nĩguo maheni andũ koguo andũ nĩkĩ mareka ona ningĩ matikehumba nguo ĩrĩ maguanyĩre nĩguo maheni andũ na maguanyĩre nĩkĩ nguo iria mwĩkĩraga cia marangi mothe matonyo matonyo thank you mũndũ ũkoragwo yũrĩkĩire gĩkũyũ-inĩ matonyo macio mũndũ ekĩra matonyo nambi gwĩka atĩrĩ ũkwambi kuonania nĩ ndungata ya Ngai mendagia guai nginya nĩ ta kũrima ona ko tetĩtwo wĩigĩrĩre ũguo ume handũ nĩ ta kũrima eliminate ũkorwo nĩ kũ-eliminate na nĩ Biblia yauga atĩ anabii the prophet nĩ wega tũtige kũhunjagia mũhunjia kiugo kĩrĩa atĩrĩrĩ atĩ naye Mungu akawabariki double hallelujah preference it is double wake double waume angĩkorwo nĩ waremwo nĩ ũmwe producer rĩ ũcoke mũre double na ũkĩre na gĩtĩrĩ wamũteithia naki kanitha ituĩkĩte kĩrĩa motivation speaker nginya tũgatunya mbere wĩra wa motivation speaker nĩ maraga wĩra rĩu wamekosa kazi because kanitha ciothe nginya ndũronia andũ njĩra ya muoyo ndũrenda kũmuonia atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgeretie Ngai akũrathime ici nĩcio irigĩrĩirio na Ngai auga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũcio no ngaconorithia anabii othe arĩa kwanja ĩrauga vision and dreams he will not put a prophet garment matigekĩra nguo cia na njĩra na order to deceive maheni andũ tũthomera hau hangĩ kenda nĩgetha tũcoke harĩa tuma ithano no nĩ kuga koiga atĩrĩ niĩ ndirĩ mũnabii ndĩ mũrĩmi mũgũnda haleluya nĩ ndatuirwo ngombo kuma ndĩ mũnyinyi
And this is the kingdom that we are. Leo niko akinya nigena murujia wothe munathi wothe kore makuganie adia te twereka gadi ready ekevi gadi ethimu kevi gaine ndareke kumenya ni ndaheni andu maundu mothe ndire kanitha ndire handu ndugameire ndire murugamo ndugamite naguo na ndite indo cia andu sawa sawa barothi athejeri tuthejete nginya ng'ondu cia mwathani nginya cibi saratu tamako iroshini muthenya turaria mwa praise team toigwa ne njega tukagira igiri riu tigire mahana ciana cia Samueli mena Jofe maraikio go makaruta praise team wanana aka praise team not yahunja huko Kenya ndauga aria mari ndega-ini ya Malaysia aguku gitu Kenya turi ahonoko na turaenda biguni kwa njia imani na ni turathi na aria marathi na matira ona ithu tutigũthie uguo turiika tondũ tutiakemenya matira niki mwathani ngai aheo goci Bwana asifiwe sana. Amen. Barothi tatuthomera au kiugo ati ni magacoka maugeni haria hari niĩ ndarĩ mũrĩmi yendire munabii yendire munabii and the time is coming na andũ a Ngai nĩarĩ kĩroto kĩu na kĩroto kĩaira na kĩroto gĩkĩ ndakwĩra it is a dream of yesterday haria andũ magakinya na ihinda nĩ rĩu mũndũ wa Ngai ũtanatũngana na marakara ma Jehova mũndũ wa Ngai ũtanatũngana na mathogoto ma Ngai mũndũ wa Ngai angĩkorwo ndwetirwo tware andũ matu-inĩ coka wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire nonya barothi ũnganagia mũno mwĩna chairman chairman tũgagia kometaĩra ndakamwĩra niĩ nyendagia mĩgũnda nyendagia mĩgũnda na yokauga ndutaga wĩra wa charity niĩ ũrakorwo gũteithia andũ na njĩre andũ ũhoro wa ma no thaa ici mũndũ aragia rĩtwa nini kanitha mũndũ ararota mũnabii na agatuma matonyo reke tũgĩkinya next year mweri wa 8 wone kanitha ũgakoraga kanitha ihana mba nona na ti ũũ arĩkĩona ndirenda kuga no niĩ KRA ndĩratwehereire nginya wĩba ya makanitha hallelujah Barothi turekeria hau nigetha tucoka na haria thu nake mundu angĩkamũria atĩrĩrĩ nake mundu angĩgakũria nguraro ici gatagatĩ ka moko maku rĩ ka irĩ cia kĩ arũgamĩra hau na nĩ ndera andũ a Ngai Ngai atana gwĩkĩra nguraro please mundu wa Ngai menya ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waku menya gũkũũrana matukũ menya gũkũũrana mahinda menya gũkũũrana mũthenya ndĩrĩa andũ gwitũ kanitha na andũ a family itũ ndarĩ mũcemanio na andũ a family na bado ndakũria ndarĩ mũciĩ na baba na ranjia ngũgeithia mũno na mami andũ akũ nĩ marakũbatara atĩ maiguĩte uga kagongo rĩu meciria kagongo ka hau hawa ngare wa mendo ndamera ha niĩ harĩa harakinyire ndikwenda kũbicanaga na mũndũ na ndikarũa na mũndũ na ndigacokanĩri na mũndũ na ndikera na mũndũ witũ kĩũria agwo nderia nginya baba na mami ndamwe ndũkona tũkĩũrania mũgũnda ũyũ waku na my brother etieri na ndũ na ile tu angeri reke tu baba na tina urajo wa ukiuga uguo niki akori watho uke we hau aja ta borume ka uke hau ndamwe baba ndũ mwe gwenda na rũgo nderia andũ a kanitha I die with the work of God in our church na goshi nyui wĩra ũrĩa wĩ kanitha ũcio kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 Yakoba anendete ngenda online but ndingĩhotete kũheka ndiĩ ndahe kanitha wa gwitũ pressure na mũndũ arĩ mũno wĩra ndĩmwĩraga nĩ arĩ mũno wĩra Ngai witũ akũrathi ndikwenda guoko gwakwa ũkerwo nĩ kwaringire mũndũ kana guoko gwakwa nĩ kworotire mũndũ ile ndahunjirie rwĩmbo rwa mũini ũrĩa ugaga ndahunjia ndarika rwĩmbo rũu naomba niweze kuwa baraka nisiwe majuto alama machozi kwa watu wengine nifanyike mikono ya wale hawana mikono nifanyike tumaini ya wale hawana tumaini nifanyike jibu ya watu ambao hawana jawabu la maisha yao na andũ a Ngai aya twathomerwo atĩ mũthenya ũcio wakinya anabii othe na mũndũ wa Ngai kũrona mahinda maya tũrĩ kũrona ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tiga kũhenia andũ rĩngĩ tiga kwĩra andũ njĩra itarĩ cia Ngai kanitha wa Kristo tigai kũmũrũmĩrĩra andũ tigai kũhoya andũ tigai kũmathia andũ mathiai Ngai cokererai Ngai na ngoro cianyu ciothe cokererai kĩgongona kĩa Ngai Ngai wa Ibrahimu Ithaka na Jakubu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
and this my prayer. Ngai witũ atũteithie na Ngai witũ ahoterie ngoro citũ kũmũcokerera na meciria maitũ mothe na ngoro citũ ciothe. Nake mũndũ ũrĩa wanahenia andũ nĩakera andũ niĩ ndarĩ mũrĩmi. Katigo watũthomera Nĩguo? ya niĩ ndarĩ mũrĩmi. Mũndũ wa Ngai ũtanakinyio haha gwĩkĩrwo nguraro. Tondũ Biblia yuga atĩrĩrĩ, thomera hau tũrĩkie. Nake mũndũ angĩkamũria atĩrĩrĩ, nguraro ici i gatagatĩ ka moko maku rĩ, kairĩ cia kĩ? Hĩndĩ ĩyo nake agacokia atĩrĩrĩ, nĩ iria ndaguraririo ngĩhingũra nyũmba cia nyanyakwa. Mwathani Ngai agoci. Amen. Kũrĩa andũ makauga magurarĩirio makĩhingũra nyũmba cia kĩ? Anyanyao. Cia nyanyao. Nĩho Ngai aroka akauga atĩ thomera mũhari wa 7 8 9 10 8 nginya 9. Atĩrĩrĩ, we rũhiũ rwa njora, ũrocomorwo wambararĩrio mũrĩithi wakwa, we mũndũ ũrĩa wakwa, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ringa mũrĩithi nacio mbũri hurunjũke, na niĩ ngarũre guoko gwakwa ndĩkũroria harĩ iria nyinyi, na nĩgũgakinya atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri wothe rĩ, icunjĩ igĩrĩ cia andũ aguo nĩ kũninwo ikaninwo ikue, na gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩtigio kuo, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na gĩcunjĩ kĩu gĩa gatatũ nĩ ngakĩhĩtũkithĩria mwaki-inĩ na ndĩgĩtherie o ta ũrĩa betha ĩtheragio, na ndĩkĩgerie o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio, nao nĩ marĩkayagĩra rĩtwa rĩakwa na niĩ ndĩmaigue, njoke njuge atĩrĩ, aya nĩo andũ akwa, nao moige atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai wakwa. Kuongaina nayo orakani kanitha. Tatuthomera kiugo thĩinĩ wa Isaia 56 from verse 10. Ũmũthĩ gũthoma ciugo ĩ. Tondũ tũraugire gũtirĩ mahunjio mangĩ ma gũcoka kũhunjio matambĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai. We must remove imagination. No nginya tweherie imagination gospel. 56 from verse 10. Arangĩri ake nĩ atumumu. Na othe matirĩ ũndũ moĩ. Acio othe matariĩ ta ngui ĩtaragia. Karothi tiga kũruma andũ. Nĩ maandĩkwo. Tiga kũruma andũ. Acio othe matariĩ ta ngui ĩtaragia, ĩkaremwo nĩ kũgamba. Matũire marotaga makomete thĩ. Kũrota makomete thĩ. Na othe no kwenda mendaga gũcũnga makome. Na othe mendaga gũcũnga makome. Atĩrĩrĩ. Ngui icio no gũkoroka ikorokete. Nĩ andũ eta ngui. Na itingĩhũna ona atĩa. Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene, na othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki. Ningĩ acio nĩo moigaga atĩrĩrĩ, ũnganai ndĩmũrehere ndibei, na ithuĩ tũcoke tũtereme njohi iria ndũrũ, twĩhũnĩrĩrie mũno. Ningĩ rũciũ rũkahana o ta ũmũthĩ, oro mũthenya mũnene mũno ũtangĩheanĩka ũrĩa ũhoro waguo ũtariĩ. Niĩ ũcio ti mũrũgamo wa Pastor Ngaruiya, nĩ barothi wauga atĩ mahana ngui, acoka auga atĩ ngui icio itikuga ciendete gũkoma, ciendete gũcũnga, ciendete kũrota, na igacoka ciendaga kũhunjia ũrĩa okay, magacoka makauga mendete kũrĩa mũno, magacoka mauga rũciũ gwakorwo kũrĩ ũmũthĩ. Barothi ndaiguire ruo twĩ mũcemanio ũcio tũrĩ mũcemanio mũgima ũkĩhunjia ũhoro wa kĩroto, na nginya mũndũ ũcio arahunjagia ndoĩ interpretation of the dreams, na ndiauga kũ interpreterwo na gũteithio iroto nĩ ũru. Ndenda ũnyite ũũ, ndenda tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kanitha wa Kristo ũrabatara, nĩkĩ kanitha wa marigĩrĩrio ũrabatara, tondũ ngoma kĩrekaga atiunaga meciria hanini mũno. Barothi ngwenda tũthomere rĩrĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 4:4. 2 Corinthians kiugo kĩu nĩ kĩaritũha mũno. Nginya mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Daniel yanjĩra pastor, Ngai atwĩtwo ngui ũguo tu. Pastor Daniel, God bless you so much. It is a word of God in the book of Isaiah. Rĩmwe Ngai akaheaga kiugo ngari gũkanĩngũka kũhunjia gũkũ. 2 Corinthians chapter 4:4. Nĩ arĩa matetĩkĩtie ambĩrĩrie 3.
na riri ona uhoro witu uria tuhunjagia ungikorwo wi muhumbire ri uhumbirwo o andu aria mekura ni aria matetikitie aria matumumaga aria matumumaritio meciria mao nĩ Ngai iria ya guku thi nigetha utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo o we uria uri muhianire wa Ngai ndukae kumarira. Baruthi tucokere kiugo kiu wega nigetha andu mamenye itagwaria ati na riri ona uhoro witu uria tuhunjagia ungikorwo wi muhumbe ri uhumbirwo o andu aria mekura ni aria matetikitie aria matumumaritio meciria mao ni Ngai iria ya guku thi nigetha utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo o we uria muhianire wa Ngai ndukae kumarira. Koguo kuri andu matumumithitio matigakorone na utheri wa Ngai uria wama ndukamarira iguru ria. Na Paulo akiaria ciugo ici aragia horo wa matuko ma muthia kana uthamaki uria turi thiini wagu uthamaki wa mwisho uria andu magirire kwibanga na kumenya njira cia Ngai na gutwarana na Ngai iguru ria maundu mothe na ngoro cia andu ciinguke mbere ya Ngai na ngoro cia andu ciumiranie na Ngai thiini wa maundu-ini ma mothe. Koguo kuri andu mahithirwo kumenya ma kuri andu matwikire brainwashed angi magitumumithio ni Ngai cia guku thi na marikia ni njui kuria hunja metetwo ni Ngai baruthi kiria giatuteire ni mbeca kiria giatuteire tucokere haria Timothy ni hotororete haria tuma Timothy 2 Timothy chapter 3 nigetha andu mahote gukura na mahinda macio ma mwisho no thamaki uria twi thiini waguo andu a Ngai ni njui ku mundu woi na iwatwaranaga na Ngai umeanitie ngoro na Ngai utigirite Ngai muno no maundu maya mothe magituma mwari wa ithe witu muru wa ithe witu mwari wa iya na muru wa iya morano na Ngai one and for all. Baruthi kiugo giki ngiri gukiaria ni njui kuri andu Ngai akuracũria maitho mao akuhingũra maitho mao mamahe ũtaũku na ũmenyo wa gũkũrana ũthamaki ũkinyĩte ha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baruthi kuri andu ũrutagira ũira ũkauga niĩ nĩ ndoĩ ng'ania rĩrĩa rĩragĩra Ngai rĩrĩa hunjagia nyakĩgi rĩrĩa hũraga nderama igataruka rĩrĩa atũraga gũtagĩte marĩtwa manene gũtagĩte taito na gũtagĩte ũhoro wa mbeca na magongona. Tuthomere Timotheo wa keri chapter tuthomere Timotheo wa keri chapter 2 chapter 3 from verse 1 to 5. No riri menya ate matuko ma kurigiriria ni gukagĩa na mahinda mogwati andu magatuika so mahinda mogwati ni ki twire ni mama cio atuthomera hau andu magatuika eedi na edi besha na andu edi besha na egani riu thaa ici ni ura watwira thaa ici ahunjia turacindana ashirika uratwarana ngari hana atia ni matonyo ici nguo urekira cia ngiri cigana title ate we pastor we we carry her bishops. We are very sorry. Nderire andu atiriri no mucemanio wa MBCI egũngũra hunjia kũu ndemirie niĩ ndĩrenda kũigua kiugo tigai kũhe ũhoro wa protocol. I'm not there to be half a fame of this and this. I need to hear the word of God and the word of God transform my life. But nowadays andu edibia egani thaici nĩ mwegano mutheri igũrũ rĩa maũndũ mothe nginya gũtirĩ ũrathike hunjia kwa hunjia kũrĩa arathiĩte gwĩcunyu wiki ng'ima. Ng'ombe yakwa nĩyaciaria mahatha mũirĩtu wakwa nĩyaciaria twana twĩrĩ mũriũ wakwa nĩahairire airĩtu atatũ agũkũ kanitha na akona tarĩ kaũndũ kega mũno ndikanonie kaũndũ kau na agathomera andũ kiugo akamera Biblia yugĩte atĩ kabathi ĩno na igũrũ ithire no kĩu kĩngĩ na egani na egathi egani nĩ kuga atĩ na kwĩga thomere na arumani thaa ici turumanagĩra nginya kĩgongona-inĩ thaa ici turumanaga yani ciugo iria ciumaga in our tongues thaa ici kũrumana kũhanire tarĩ kwĩra na nĩ ta mandathi na andũ
sorry mataiguaga aciari ao andu mataiguaga aciari ao ngucio naona ciana cia riu urariria mwana waku ukamutara ukamwika atia ukamuonia ugwati wa maundu maya mothe no barona ruthi turekerie kiugo kiu matari ngatho andu matari ngatho na matari atheru andu matari ngatho Faruthi ila mwana wa ithe witu na ndiko mugweta kende mugweta bitagwo Fresia wana Fresia Fresia ndari kiguja wairi ajiri atiriri kai pastor mwathani undathimite matuko macio mothe and I have never been a blessing to you igora ajiri no inde tondu na igwo ri ni aruta gicunje gikomi ni aruta kiria muro wa mbere ni aka maundu mothe na ndio ndiera andu atiriri kuna mambo unafaa ku understand you cannot skip the Bible Faruthi unge flashback ri andu othe uteithitie ri makurehete naki ito tungitara ri hari na kamondo etagwate kamondo hari na muthuri witu twageria kinamba Hiramu hari na Virginia hari na Merabu hari na Washuka hari Arisi hari ure hari na Gumba Ngingo hari muthuri uri onge witu akoria Maringo ekirete ngorigo ranyite hari andu aingi ndukana hingike mangigaka gucokana thutha makwira Faruthi ona urende ndaguteithia no ngurenda guteithia aragukaranga na maguta ngo aririte ni tukwe bwana asiwe sana tigana ndeto icio igatuika emotional ringi ndokarire ringi tondu ba Hallelujah. Arahitiria andu ingi muno rende rari ndeithie. Ni arahitiria imagine kinya kaundu ndenda gukwira ira riu ndarigirwo gukwira atia. Ni arahitiria kinya murata waku mutumia akoretwo akinjetha muno wetagwo atia. We ni mwana enda acoke cukuru or something but all the same. Njuga maundu mothe mekikaga kwa wega. Yeah. Na no Faruthi undu mwe gukwira ni atiriri. Afu de goro huthu. Na ndirakaraga. Ni enjoy. Nanya nijikarete nawe. Hindi oni ndagwetha uguo ri. Ndagwethaga tondu I know your heart. I know your heart. Na riu ri for you are kiriro giaku kinene kiari gwiciana. Nigwa. But mode bibia agarurukio the nare matithagia gutihende. Kwaja rukana kau kena wathe. But all the same, no wekiuga atia. Tukira ngiri mana. Ni nguaga wendo. Hana Kristo. Hana Kristo. Faruthi no nginya menye matuko ma mwishore ukagia andu endibia matari ngatho ona andu amaheni Biblia ni yabataire kuongerera andu amaheni tondu maingihite muno liberation ya kile turoka guthoma oko ni tukugia time no oko ni ndona warning ya producer ona producer iwa producer urareka kihunjio eko utire kijaidi ya votwe producer Faruthi hani andu maremetwo ni gutauko na kumenya atiriri ni mahinda mariko turi ni matuko mariko turi nigetha mahote kwibanga thiini wa muturire wao na nigetha mahote gutwarana na Ngai na kumirania na Ngai ngoro-ini ciao ciothe ni mundu wa Ngai wagirire kwira Ngai atiriri gaturume ka uthingu gaturume ka riri ndeithia gukurana matuko makwa Faruthi tuthomera 1 Timothy 4:1 1 Timothy 4 Omo tumame gustadi kile maigua guaga wendo no mnya ndona matari-ini wendo uriku marata gwetha wendo wothe kuri we mundu anyite wega na anyite na ugi kio ndakwirie nyenye ndagutangatha msimamo love me with your own risk atindo ndameria love me with your own risk Ito wera mo parking gari haha na parking ukarigwa ati on risk kire na parking uretera ngwire I love you gakwenda uga hallelujah ndiki gongona-ini uretera tuthia outing ndathi kuhoera andu na guku so if you not had how to go the fasting had outing when we ran for sire hindi ngimwira Mr. Maina ndo twatwaria ciari iyo no yari outing ya mumita likizo kanado. Hallelujah. Tuachane na hilo tuende mbinguni kwa njia ya imani. Mapenzi ya dunia na itaisha. Hallelujah. Tutasomea 1 Timothy chapter 4 verse 1. 4:1. No riri roho ni igaga atekuhithirira ati matuko maria ma thutha andu amwe ne makeherera urutani uria wa witikio. Riu na abarogamire ha. Matuko maya andu ni makeherera. Njira ni kanitha uri kurahujia ro wa witikio nowadays. Na ndio no uru na makanitha.
nginya ndonia producer araheo aria horo wa biguni guthie matu-ini aria horo wa matu-ini iguru ati Jesu ni agacoka andu angaire kainde mwire magongona mothe nturamauna ngomuthi andu ni mene na ndiuga urutani wa magongona tondu no ngaruta ngabundithania nginya rucio deliverance service no rucio he undu ndirenda kubundithia andu rucio ndirenda kubundithia andu kumenya riri ni kungo mahingurire murango ni maundu mariku mangihingura murango ni mehia ndimabundithia horo wa mehia matandatu mangituma uhingure murango thiini wa muturire waku na kiu no kio turabatara kuhinga tutirabatara guthi guthinja ngũkũ mucii kana guthinja mbũri nako ni guthinjwo ni akurio na riko ni makirehagira kanitha ngaria handu hamwe no muthinje ngũkũ baruthi watũririe atiriri mũgĩkũnga ngoma ithu tũrĩka nĩ gwĩka atĩa thinjĩrwo arabu magĩthĩnjĩra atĩ na muma kũingata ngoma nĩ ciatũrĩka so kuna mambo mengine tunahitaji kuelewa thiini wa thĩ ya kĩroho tuthomere kiugo kĩu no riri no ndigaga atekuhithirira te matuko maria mathutha andu amwe ne makerera urutani uria wa witikio marumbuyagie maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono ni undu wa uhinga wa andu aria maragia mathara waria matuire ta moretwo thamiri ciao na ruoro kiugo marumbuyagie maroho maria mahenanagia maroho maria mahenanagia angikore wanathi kwa munabii wa maheni warumbuirie maroho maria mekaga atia othiwira atiriri kwenu buruthi haria ukinyite ni kurathirwo urathirwo kwanu kuna ndungu asa ona hindu menda gukurathira ni guguta maguteaga nginya murata witu wa thia gukira na ngacibu ni ngacibu kana no itingo no vyo thome thini ibuku ria nambas ugathikiriria deliverance service ya rucio ngibundithia andu aria mathia gutuiria kirira na kuonerwo maundu na kwirwo na njata ningakubundithia rucio ugathikiriria ranchawa ya rucio I'll teach you no ro biblia uria yugite andu aria ciothe mathia gutuiria kirira kiu tika baruthi ringo magwetera guku tondu mahota kwaga gwathikiriria othe baruthi ta mathomere riri tabathomere thiini wa Leviticus 19 haria twathomete nayo mweri wa 31 Leviticus ni maundu ma kumatene kama marawi ni maundu ma arawi ma kumatene ni Chronicles 19:31 maundu ma arawi 19:31 na tutimete kiugo-ini kia Ngai matuko ma muthia twenda hau baruthi tuthomera ati andu ni makenda guthi gutuiria okirira mutikana hugukire andu aria mari na maroho maraguraga kana arogi mutikana twirio horo kurio mamuthukie ni na ni Jehova Ngai wanyu kugo mwatuiria ni kumuthega no igora biblia yauga do not turn to the mediums or seek to out spiritist for you will be defiled by them kugo kuri andu mathire kuri anabia maheni ugithaha kuma hau na hau no muthi ndumenya niki kuriaga ndumenyaga thina wiha uturaga uhoyaga haha uturaga uruta magongona guku uturaga uhoyagirwo guku tukuigiire moko nginya kwe kumunyuka njuiri na murango tu wathire gutuiria kirira no wakorogire na no wekire ona magiko defile Ngai akiuga atiriri I'm the Lord your God ndugathi kurio ni Ngai waku nikiona mundu akajia pastor Ngai anataka kunisaidia ona uko Ngai akundeithia gathoma kiugo giki ni njui mundu uyu he can become defiled kugo we wana tuiririo kirira na kina andu you are defiled na ri nire hia ria kuhera maudhina macio mothe mathi tiguthinjirwo nguku tiguthinjirwo mburi na ungituthomera tuthomere mweri wa 2027 tuma Leviticus 19:31 na mundu wetu hithi wa ngare tuma Leviticus 19:31 soka tuthi 27 2027 haya nije mundu murume kana mundu wanja uri uri na roho uraguraga kana we murogi andu ta acio ri matire hingo matakoragwo makahurwo na mahiga nyuguto na wene macokererwo ni thakame yao ndarikia kiugo kia muthi kia hau ya kuhorana na mahiga uo mundu ucio utwiragia nomya meta astrology na biblia metaga mediums na so hano andu a Ngai twagirire gukurana na kumenya matuko maria turi na mahinda maria twi thiini wamo na nigetha mundu wa Ngai aikare eigwite buruthi wendo kurikitie ni kire tukaragia ya spirit tuthomere 1 Thessalonians 5:2-3 Thessalonike
muthe ngwirire uguthoma Biblia Athesalonika wa mbere ya Athesalonika wa mbere 5 kurutia mwana igire nginya wa 3 Nigukorwo ni moyo wega inyuene ati muthenya wa mwathani ni ugoka ota uria muici okaga utuku hindi ria andu moigaga ati ni kuri thayu na gutiri burugari o hindi iyo niyo makahobanirio ni kwanangwo kwa narua ota uria mutumia wina ihu akoragirirwo ni ruo rwa kurumwo nao matikahonoka ona atia no inyue arion aitha witu ri mutikire nduma-ini ati muthenya ucio umukorerere ta muici nigukorwo inyuothe muri ciana cia utheri na ciana cia muthenya tutire autuku kana nduma ni undu ucio ni tutigei gukoma toro ta acio angi no makiria tuikarage twiguite na tuterigitwo kio niko gutigana kio tuikara twiguite na tutikerigwo twi ciana cia utheri tutigakorerwo tukomete andu a Ngai okirai narua mwiguei ta ukotu uthamaki-ini uriku ereweni twi mahinda mariku andu a Ngai nigetha tutigaikare ta toro uria ukometwo ni andu a guku thi na giki nikio gigututeithia na nigetha tugie na utauku no menyo wa gukurana mahinda no wa gutwarana na Ngai tutigaikare twirigitwo ega tore mutumia anyita ni ruo rwa kurumu kana uria muici atukoragirira na hano ndakwira mundu wa Ngai hatiri mahinda ma kwirira ihinda riu hatiri hindi ya gwicokerera na baruthi Jesu angiyuka haha ndungiririkana wa nyambura waku ndungiririkana kamugunda winako ndungiririkana waru cia kinangobu ndungiririkana thie kuririkania andu matigambie gwiciria horo wacio horo wa waru ni ngoro ni ndagerete hau gwitu ni nako na waru ni ngoro cia baruthi no Jesu angicoka umuthi baruthi ono cirute irio wira ucio wothe no gacianda indi ya Januari na ikagira no nyamutire waru there is hakuna viazi Ethenda ndire gukiura ciamera gitiga nani ndera andu a Ngai Ngai muigwire tukurana mahinda maria twi thiini wamo na ni no ngwire mundu wa Ngai cokerera urutani uria wama cokerera njira ciothingu cokerera njira ciothe umirania ngoro na Ngai twarana ngoro na Ngai atungatiri tungihunjia ma andu aya no maturathime no indo iria mena cio ni tutige kumathiriten ni tutige kumatisha tige kumena wona ngoma cuhirire turathi wamuona ate ne America na wiguko Kenya wona ate document ciake ni ngoma cuhirire iratathire haha thi kai ngoma akiri na kilo ciake cia cukari ona cukari ungigitarwa karatathi ni ruwera mundu wa America atwagite documents tondu he kigongona kiarutirwo kwanyu na ni wathĩinĩka ũthĩnje ndũrũme ni ndaugire cũcũ witũ angĩkorwo he njohi agetia agĩrĩire gũthikwo na canga yake na nderia family itũ ũguo na mũtuĩrie kuma ũmũthĩ cũcũ wanyu angĩkorwo nĩ agetia mũng'arĩ kana mũratina kana canga mũmũthi kana mĩtũngi ĩno tondu ndakũnina Jesu atacokete no baruthi ndũngĩnjia atĩ mwacoka kwanyu gĩcagi atĩ cũcũ wanyu nĩ etĩtie mũratina na mwatuirwo thakame na mwathinja na mwathambio na thakame na kio thakame ya Kristo ri ikuruta wira uriku Ngai agitwira twahotanire no ira wa tunua twitu na thakame ya gaturume he mwana kama ta witu na wetagwo Samuel munene Samuel Kirathimo tegwo Samuel yo na producer Gĩkeno Samuel Gĩkeno ndio kule kina ibaro ke producer to mahinda na mathiru ni utaririria hau mundu cia aranjirie kioneki ararotete agioka gwitonirio ni Ngai ngũciria kwirire arotire kanitha na ke haha ira by the way turari asuri haha uguo na thigithira no horo wake ni roka hwaini thaa igiri cia tuko wow so God be the glory na ndio ni akugucia ingi kwa Ngai ni akugucia andu ingi kwa Ngai aria maregenyuki na no iguire nginya acayagirwo ni ngomi nginya ni kategoria 6 yani ugathi ugakora handu racerwo ni kategoria 6 na handa mwira andu a Ngai ndamuthaitha kuma atungatiri ahoi aini ashirika reke tucokerere Ngai producer ndi amenya wina rwimbo ru haria rwiho twacokerera Ngai tondu gucoka kwa mũrũ wa mũndũ uthamaki-inĩ ũcio nĩguo tũrĩ
uthamaki wa mwisho ni ura wa gutwarana na Ngai nego ikara we igwete no cokerere Ngai kuria watigire gutungata coka utungate kuria watigire kumathia Ngai ambia kumathia Ngai kuria wari no thingu no theru cokera thingu no theru kuria wari na roho mutheru wiriririe ndiacerirwo ni muthuri umite o kundu gwitagwo kwa haraka uingire na kundu gwitagwo rwa nyambo na rokira njeni pasa ndendo kuihurio na roho mutheru imagine aume rwa nyambo na no nyemera nyambo niku ni ukinye karanga kwa haraka wambate riu corrugation iyo uyu hatuke nginya karangatha uthi nginya rwa nyambo hakuhi na mutito anje ni na miaka 70 aliniambia ndoka tu jihurio na roho mutheru nginya ndamwira agiuka thacidi tondu ararai mucerere na roho wa Ngai nda ihenya parara na Ngai witu arathima muthuri ucio na muihurie na roho mutheru mundu wa Ngai reke tucokerere Ngai arohie hinya witu o ta kiambiriria tondu roho ari na maithori akirira kanitha agwa kanitha wa Kristo uria ugakinya matu-ini ni uria tari kameni kana kaugu ruthi ngwendete tuthome scripture igana rimwe tondu cikoragwo ciandikitwo 100 scripture iria ciandikite uhoro wa mahinda ma mwisho kana matuko ma muthia na riu ni ihoya ria ngoro yakwa aria mangiigua ni ndamahinga Ngai witu aromoiguira tha na njiguire tha na tuonie njira ya muoyo-ini na tuonie njira ya uthingu hindi gutari mahunjio ma sacrifice naki ithuothe twahunjagia uhoro wa gucoka kwa Kristo no thingu no theru no na maya moka ma iroto na kiria na magongona ri reke to strike balance mothe turutia andu ngoma tumataurire iroto na tumatware matu-ini tondu beside gutaurirwo iroto na kuingatirwo ngoma he kuria tuthiaga na kuu nikuo tugatura tene na tene naguo thamaki wa Kristo ni wa tene na tene nacio ciĩranĩro ciake nĩ cia na amina. Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ketoe gatũrũme ka ũthingu nĩ twacoka na kũrĩ we mũthamaki wa riri wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũbango waku igũrũ rĩa Adamu nĩ gũtũũrania nawe tene na tene. No rĩrĩa ngoma amaire mahiũ na akĩhingũra mũrango wa mehia mũndũ akĩũra na ũthamaki wa mũndũ ũgĩthira nĩ waiguire tha nĩ ũndũ wa mũndũ na ũkĩruta mũndũ ahana igongona itheru na rĩa gwĩtĩkĩrĩka Jehova. Mwathani nawe akiuga matukũ ma mũico nĩ tũkeherera wĩtĩkio ũrĩa wa ma, nĩ tũkeherera ũhoro wa ũthingu, nĩ tũkeherera njĩra cia muoyo. Mwathani tũiguĩre tha Ngai, iguĩra kanitha waku tha gatũrũme ka ũthingu, iguĩra kanitha waku tha kanitha wa marigĩrĩrio, tũiguĩre tha Jehova mĩaraho ya ũmũthĩ, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha ũtukũ wa ũmũthĩ. Rabakanda bazeka yatabakanda bazeria sherebena mazoka rababozai sherebena maganda rababozai sherebena maganda rababozai. Biblia yugete shiro kambia kigongona-ini nĩ ithaithana rĩa ngoro citũ Mwathani, ririkana ndungata ciaku cia athuri na atumia Mwathani aya ũrauga kũhinga mahurunjũke Mwathani. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wahunjia Mwathani, reke tũcokie kanitha na kũrĩ we nĩgetha tũkũmathie. Andũ morĩire makanitha-inĩ na ndini-inĩ mangĩũrio mathomaga kũmauga ndini cia kanitha ciao nĩ mariganĩirwo kanitha wa Kristo. Twagũthaitha Mwathani ona twĩ na ndini, reke tũririkane kanitha waku Jehova ũrĩa watwĩtire nĩgetha ũkaguũranĩrio na nĩgetha Jehova tũgakena hamwe nawe rĩrĩa ũgacoka na riri waku. Tũteithie gũkũũrana matukũ, tũteithie gũkũũrana mahinda, tũteithie gũtara matukũ maitũ Jehova, tũteithie kũgera ndukũ citũ mũtũũra muoyo nĩgetha tũgerere njĩra-inĩ ciaku. Mwathani ugĩte nĩ ũkarekereria irathimo, nĩ ũkarekereria mbura ya kĩmera, nĩ ũkarekereria ndibei na nĩ ũgakũria irio cia kĩmera rĩrĩa andũ aku magagũcokerera. Mwathani ndagũthaitha cokeria andũ aku irathimo Mwathani. Nĩ kũrĩ twathire gũtuĩria kĩrĩra, nĩ kũrĩ twathire kuonerwo maũndũ na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩthaha, cioneki citũ ikĩũra, iroto citũ ikĩũra, kiugo gĩaku gĩkĩũra thĩinĩ witũ, ũtaũku wa kiugo gĩaku ũgĩthira na Mwathani tũgĩthaha maitho-inĩ maku. Tũiguĩra tha kũrĩa twathire gũtuĩria kĩrĩra, tũiguĩra tha kũrĩa twathire kũroterwo, kũrĩa twathire kuonerwo maũndũ,
tondu Biblia yaku yatwira Jehova andore mathia kuonerwa maundu nigugaha mathahaga mbere yaku tuiguire tha Jehova no tukinyirie tha ciaku na ciothe ciaku itwarane hamwe na ithuĩ nĩ aingĩ mararĩra nĩ aingĩ maracaya nĩ aingĩ marakaya nĩ aingĩ mararĩra Jehova tondu mathiĩte gwetha ũteithio narĩo rĩũrĩro rĩgĩtuĩka ithirĩro kũrĩ mĩtũrĩre yao tucokererie no cokererie kanitha waku o ta ũrĩa ngũkũ tũcokagĩria tũcui twayo ũguo Mwathani nĩguo twagũthaitha ũtũcokererie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka ũthingu nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe na ciothe ciaku nĩ cia tene na tene wambarario na ũtĩo no nenehio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani ihoya nĩ mũingĩ kũhoya ngũkũhoya ta ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Daudi na rĩkĩhoywo nĩ Ayubu atĩ Ngai ndũkananyime muoyo ndahoerwo na barũthi ndũkanamũime muoyo ndahoerwo na producer othe ndũkanamaime muoyo ndahoera thikĩrĩria itũ othe Mwathani kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria ndũkanatũime muoyo nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ Mwathani ũngĩkona ũũru ũgĩtũkora ũgathara ngoro citũ ũgatũthara ũũru-inĩ ũcio no ũgatũhonokia ũũru-inĩ ũcio nĩgetha tũgakorwo hamwe nawe rĩrĩa ũgacoka na riri waku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo Ngai twahoya na twagũcokerera. Amen. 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 And amen. Wow. And amen. So thank you. Na arĩa maroria kana nĩ Sami Gĩkeno nĩwe koguo hena rũgano rwake rwa mwanya mũno rũgũkorwo rũkĩingĩra hwainĩ thaa 2 cia ũtukũ na maũndũ maingĩ mũno megũkũmakia tondũ itigana rĩakwa nake rĩarĩ itigana rĩarĩ Ngai-inĩ no icokanwo nĩ gũkwĩra harĩa ndamũkorire na nĩkĩ anyitĩte njũĩ ndanakwĩra hau nĩgetha hoe namba rĩ ndakwĩrire ndathiĩte gwetha mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Pikulu twĩ handũ rĩ harĩa na puru ithuĩ twĩtĩtie Kadero Monte tũnyue rĩ Sami nake ndakĩrĩ o harĩa akĩona nĩ barũthi nĩ aikarire mũno nĩ nyotire ũrĩa wĩkaga wĩita ona kaine na njĩrire andora hutirie na nĩ ngwĩra atĩrĩ barũthi nĩ aikarire haha na tondũ ndarathiĩ rĩ nĩ ngũmia kende mwĩra tu tondũ ndiĩthama haha rĩ gwĩtia kĩrĩa njĩtagia Ngai nĩ mwega but nĩ ahokire nĩ akwĩria gĩũka kũhonoka njĩra ĩrĩa Ngai aramũgereirie nĩguo Ngai witũ amũrathime koguo kĩnyambe heane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũruta offering koguo namba nĩ 0710 18200 0710 18200 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering. Yes, mũhothi waku no ũtũme kũhetũkĩra namba ya 0710 18200 na producer nĩ ũgwĩkĩrĩra hau screen-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Wow, rĩu kaĩ ũhoro kĩhana ũguo na twĩna indo ingĩ marenda kũhonoka ona he mũndũ nguonete Peter Nfaria rĩ nĩ kugĩte hena ndikana mũtumia wake kugĩte thibitarĩ let me see nĩ nguonete kĩrota kĩu ũguo ndeci nĩ mũtumia wake kugĩte thibitarĩ kuo kugĩte tũmũririkane Wadia Josia Road kuna Kingdom Seekers Kitengera and I go all the way through to Thika Road from Kiserian. Kini kumucokeria. Ata higo? Athia all the way kuma Gĩthĩria agathiĩ nginya Thika Road. Yeah. Karibu sana. We are behind the Eastmart Supermarket. He mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ. Oh my God. Koguo Wadia Gĩtengera Kingdom Seekers Kitengera. Karibu sana. Karibu sana. Na harĩa thutha wa Eastmart Supermarket. Actually Gĩtengera town waingĩra ũguo nĩ ũkuona Eastmart Supermarket on your left.
behind this Smart Supermarket. Koguo, that's it. Oh, yeah. The pastor, mimi nilienda nikaonewa mambo, biashara ikaisha, marriage ikaisha, tukakosana na watoto, tukakosana na brothers. I don't know what to do. Okay. Mother Kafura Mayanko akiwa India, cancer, please pray for him. Yeah, watoto. Grace G, oka inbox yakwa ujire horoshio, mundu gitwo Grace G, oya na mbeo yakwa ndawikiria hau. Ka inbox ni ukundariria nigetha nyite. Otugithiaga na mbere hena thenema njeru by the way, na turambiri kumurehera thenema cia Gikuyu through the demand yanyu. Turoni ni wega tumurehere thenema cia Gikuyu, koguo kuria gwa Kenya Movies Channel. God, Faruthi, I didn't hear what you said about potatoes. Wepe nina we kathari ya Frisia mara katimena asifira abotigane nao ni pastor wa gweta nigwa buruka cioire mugure koguo ndio cito gusire na lolita tacia muthe kumbe anyway Kenya mbediga no horo cio penina twekanitha tukwareria biashara baadaye. Nguga atiriri hena andu amendete thenema cia Gikuyu twina bahati gukorwo umwe wa andu aria tura signire contract na wa Ndahuhu na mundu gwitwo Gacaru. Koguo thiini wa thenema cia Gikuyu tiga ingi twika cia Githweri na Githungu, thiini wa thenema cia Gikuyu hena thenema iretwo Icanjama cia ngui cia wa Ndahuhu na Gacaru. Koguo ni thenema iri ukakore gwa Kenya Movies Channel, na ungiingira thiini wa link iyo watomerwo hau ngigira thiini wa link iyo watomerwo hau ngwiciria ni ukuhota kwirorera na uthie kwirira ni thaa 9 cia muthenya irira ni thaa 9 cia muthenya. Koguo ngiklik link iyo ndagwikirira hau igugutwara nginya channel-ini ya Kenya Movies Channel. Andu mendete thenema cia Gikuyu ni njo ni muramicaga muno tumurehere na undu ucio ni mwega. Koguo na wa Ndahuhu anathaka thenema nene ta Vashita. Koguo ni mundu ukorwo very hilarious. Gacaru na thaka thenema ingi Inoro TV, Kameme TV na kundu kungi kuingi. Koguo nikio turapikire the two main, and of course gukire na ngi na ni thenema utangiuma hau itathirite. Koguo producer die kana kwenda gato umuthe ni by the way, happy Women's Day. Wow. This is a big day. Ni muthenya wa atumia thi yothe. Wow, happy my mom day. Nilisisa msahau na Wagaroya. Mwanya na mutumia wetagwo Ruse Waria. Kuma hari ya Kaharo Kangari kaunti ya Murang'a. Yeah. Ageithike mumugeithia muno maketo ni jwe andu hari ya Karinga, andu a Kinyona, andu a Kiaro, andu a Kangari. Elio yothe to ni jwe ni mwirораgira mukinyie ngeithi kuria kwa etagwo nyina wa Iregi, mamu nyina wa Iregi. Koguo mamugeithie muno mutumia ucio reke ndimukungwire wa Nyamburo nake ndangiriganira to no mutumia nake ndimuririkane muno na makigwe magikungwirwo muthenya wa atumia thi yothe. And surprisingly the nemere turakurehera thaa 9 cia muthenya iyo ya wa Ndahuhu na Gacaru irari uhoro wa Women's Day. Dika producer no atucamithie hanini onokoro tucamithio kidogo muthenya na muthenya uriku Women's Day kai miakera diku irathira ori ringi turacerehagira haha Daudi ndi ucio ndi wa mobile na ndi muthuri wa Gacaru. Yes, this is your special gift. Thank you very much. Kana kurika muthenya na muthenya uriku Women's Day kai miakera diku irathira ori ringi turacerehagira haha Daudi ndi ucio ndi wa mobile na ndi muthuri wa Gacaru. Yes, this is your special gift. Thank you very much. Kana kurika this ya movie. Okay. Koguo
ati Baruthi kawe witũ arigie nĩ rĩtwa rĩa gwitũ. Oh, okay. Anyway. Alright, sawa. Koguo ngĩgira kũu link yo ikĩrio hau kũrĩa kwa Kenya Movies Channel, no make sure wa subscribe waingĩra kũu nĩjo nĩ ũkuona thenema ĩyo ya mwanya mũno makĩria. Ni na nĩjũĩ no ĩrakĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu koguo Gacaru na Wadahuhu nĩ metagwo ngũcinio athekania arĩa mendetwo mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ, na koguo ndĩrehoka nĩ megũkorwo magĩkũiga kuo kamũira tũcokereirie thenema cia Gĩthweri, no tũrecũrania kũmũrehera thenema cia kũrĩa Pwani. Ndika Gĩthweri kĩu nĩ gĩkũmũchanganya mũno, no nĩ tũgũkĩgeria gũkĩhũthahũthia. Otherwise kwĩna maũndũ maingĩ mũno mageretwo kũharĩrĩirie, na koguo weikara hau nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria. Ndĩrona mũgeni wĩtagwo Maina wa Marigadi ũmũthĩ anga nĩ agomire, na ngwĩciria aragoma tũne aramea tũtigĩtie buroti igĩrĩ kũrĩa Favor Gardens. Maitho tũtigĩtie buroti igĩrĩ tu kũrĩa Favor Gardens. No nginya tũgĩthiĩ Friday tũgacere handũ ngakuonia twathiĩ kũrĩa Kilifi. Nĩ tũgacuka harĩa Kilifi ngũcera Kilifi. Ngora nĩ nyendaga gũgũceraceria ndingĩreka wikare Nairobi, andũ aingĩ matiwĩkire gĩtũmaga ngũkuwe. By the way, they have no idea apart from kwa anointing na maũndũ marĩa mangĩtũthiaga gwĩka. Nĩ menyaga watigwo Nairobi itarĩ Nairobi. Arabu ndona we ũngĩkoiga atĩ nĩ ũgathie baridi ũtige kanitha, never ever. Koguo muona angĩkuwa mũhunjia andũ acirika Kingdom Seekers gĩtengera tũgĩtigwo nĩ ndege mũndekagĩre tondũ niĩ njũĩ mũhunjia wanyu ndendaga kumagara. Oimagara no athire Nyandarua akang'etia ciari harĩa meharathi gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ. By the way, no ũnyonia kwa mami kana gũkũ waku studio kana nyũmba. That is it. Koguo rĩ muona angĩmũgucia mamũkarekaga tuthiĩ nake, na nĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ still. Koguo maita maingĩ nyendaga tũkorwo nake, na nĩo tũgũkũ Nairobi nĩ tũremagwo nĩ kuonana. Koguo sometimes tũ prefer kumagara ũguo tũgathiĩ tũgĩteretangaga. Nĩ tũkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa kwaria, na andũ a Mombatha by the way rita rĩ tũkagera Mombatha tũgacuka kũrĩa Mombatha. Koguo ko wimo kaĩ kĩndie kũmacamithia tondũ mahota kwambĩrĩria bara. Mwaigua mũracuka Mombatha twĩhana. Rĩu koguo nĩ kũringa andũ arĩa we tũcokaga gũtiga bara. Maleki Hanan Baruthi, mimi na ngoja documentary ya Israel. Sawa, karo hau ikare hau ndigare gatha mitambo ya beta gututanga kidogo no iroka. Na thank you muno kwĩ mũndũ ũrandeheire kĩheo mũthenya wa ira. Actually arehire iyo aje Baruthi ndarora ndona maũndũ ũrĩa maritũhire, na ndona ũrĩa online kuhanire na ki ndona njoke ngũng'etie. Na arandehera microphone ya goro mũno ndiamionire ya makĩria ma 60,000 free of charge. Nĩ yagĩrĩire gũkorwo kanitha asa igĩkatia no umigirira harĩa ũkarekeria hearing. Acoka ndehera packet nyima ya chocolate kuma kũrĩa US ene igana ũguo ina tu chocolate rukuguro ya kamwe twiri ndia macamithio othe ndikane age mari irio othe marakuninira aina mwehokeku. Microphone ino no nyenderehwo itagwo podcast, niyo ihũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ kũrĩa mũrĩmo nginya hunjia kũhunjia kaigagĩrwo ha metha igũrũ getagwo ga podcast. Na madam ucio mũrata witũ mũno etagwo Karen, na no mũigithia thĩinĩ wa Maryland na kũrĩa kwa Alfred. She's a good friend. Wow. Nĩ koguo atatugaire chocolate. Ai so gai witũ mũrathima mũno makĩria, na nĩ wega mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega. Koguo producer nĩgererie microphone iyo nĩ wega nguonagia tũnyamũ ndĩona nĩ ũnyonagie tau ndimeraga tha ĩno nĩwe wangũrĩire na ngĩmĩenda mũno. No kĩmĩenda mũno tha ĩno nĩwe wangũrĩire na nĩ tarĩ wĩra ũkoreherwo ndareheirwo ndaikara ndona ndũrani surprise na tablet ndiregurira. Nĩtarĩ surprise na tablet Nĩtarĩ njone kana fresh ya kũhutio. This microphone is not a joke. Wow, I can see. Ĩno nĩ mwaki. Nimeiona. Ĩno reke ngũndĩcionaga online. Mamundu orĩrĩa ndĩraĩ na kiundu mad ndatindie ngĩtire the whole day. Sade arona atiriri wahota gukirio ajathie na mbere na kwaria. Wow, that's wonderful. Ndo hiru microphone tugothie na mbere na kwaria. That's wonderful. Ni microphone ya mwanya muno. Na maita maingĩ nyamũ ici hũragĩrwo nĩ
dikumeta bloggers gwa content creators akuria US maita maingĩ monaga na ici ona arĩa mabundithanagia kũhũthĩra software ici tũhũthagĩra gũkũ studio maita maingĩ makao makĩhũthĩra nyamũ ici gwĩka podcast na nĩ rekordaga rĩu ĩno rĩ ngwĩre ĩno ĩkĩandĩ akora indo imwe ta ici irenda kanitha-inĩ ngwĩre naona tũngiuga kanitha-inĩ tondũ rĩrĩ nĩ angĩrarehete kuo ngari aragĩtirie auma ya poti andũ ikũrũ kĩara gũkũ ndĩ kuona wow rĩu rĩ Ngai to mũrathime mũno ici nĩ indo imwe iria wona mitandao-inĩ ũkerirĩria no ndũngĩtia tondũ rĩu rĩ 60,000 na makĩria rĩ no mũndũ tu kwanja nĩ mũtumia ndĩrarigwo areciria atĩa atĩ no athiĩ ecirie kũrehe kĩndũ ta gĩkĩ Ngai amũrathime mũno Ndio kuna Ngai nĩ aragĩria andũ Maraitho itũ we aratwĩkĩra kĩrathimo na arĩa manatwĩka kĩrathimo Ngai itũ amwĩke maũndũ mega na tũgĩe Karen Ngai itũ mũrathime mũno makĩria nake nĩ ngũmũgũrĩra kahũa gaka koguo mũthenya ũrĩa kuoneka mũhiũko gũkũ kahũa gaka ga K2U Africa nĩ ũndũ wa kũndehera microphone ino na ũnjĩre atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Ann Waithaka augire kahũa gaka rĩ atikwenda kũheo atungatĩri-inĩ marahunjia mũno magathithina tigana Ann Waithaka kĩrĩa kĩte ndĩ kũrĩa kwao nĩ gũkoragwo na heho mũno nĩ harĩa arenda gũgetia akarigwo kana nĩ gũgetia kana gwĩka atĩa kana riboti ĩraumĩte kwĩ bishop most likely ni most likely kuna bishop ũracokorete Ann rĩu koguo akorwo nĩ kwenda kahũa gaka ona nĩ kwenda kahũa gaka rĩ kabustaga gathondekaga mahĩndĩ gakorwo na haha nĩ ndawa mahĩndĩ gakongerera mwĩrĩ hinya gaka gakanina kũnogerera nĩ kwanja tawe hunjagia mathaa ũkahikwa nĩ hunjia mathaa matatũ keheragia kũnogerera gagathambia thakame gagathondeka ngothi gakeheria toxins gakorwo na haha asa no akahe marĩtwa maingĩ nanya he mũthuri twarĩ nake aranjĩra atĩrĩ etagwo tũmĩtaga chairman anjĩra ndĩaga watermelon nĩ maita maingĩ rĩu nĩ wakĩigua koguo mũndũ ũngĩkenda karetwo K2U Africa Instant Coffee ũngĩkenda no ũreherwo hau haku 0722687519 0722687519 gaka betio kũreherwo harĩ ũrĩ ngũkwĩra ũhoro wa microphone ĩno nona tautu no tuge atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe tũka tũhunjie kwa tũtigwĩkĩra ici nona twanyita tũtirĩ hamwe rĩrĩ nĩ mũndũ anjũria ũhoro wa kahũa gaka nĩ mũrataguo anjũria aya rĩu gwekĩrwo kĩmbori andũ a kũthĩa microphone ici rĩ tũrĩkaiga haha ithuothe tukahũthĩra tau no tuge tũkũhutio tũgĩe na session ya kũhunjia so that is a standard Any Faruthi TV nĩ yathi to another level that is it wow tukaria tu gaikarĩte hau studio na yambire kũgĩa na gradi cia gĩathĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ kwambia maũndũ marĩkũ rĩu twakinya kamera ĩno Ngai amũkĩre ũgooci it is a blessing nĩ wega mũndũ ũtuĩkaga kĩrathimo na ũngĩgatuĩka kĩrathimo Ngai nĩ atuĩkaga kĩrathimo nawe nĩguo na Ngai witũ arĩa othe manatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ may the Lord bless you and do you good rĩu koguo chocolate nĩ tũraninire arĩa maroria Ngai amũrathime mũno ndĩratigirwo na microphone mbica icio ndĩrakĩonire kana he handũ tũkũgera ndĩreciria ndĩratigire tũtiagĩte tũnyamũ tũigana ũna no ũthiĩ mũndũ ũtanarũma kahũa gaka nĩ kaderivagwo koguo ĩkorwo no wende no ũderiverwo producer twĩkĩrĩre namba ya kahũa kau hau comments-inĩ 0722687519 0722 687519 ũngĩenda kahũa no wetie na namba ĩyo na nĩ ũkũreherwo harĩa hothe ũrĩ ti kuga nĩ ndĩganirie microphone ũngĩkorwo nengĩ kana atĩa atĩrĩrĩ ti kuga nĩ ndĩraiganirie microphone ta ĩno ũngĩkorwo nengĩ no ndĩmĩdonate mũhuru ũtũ maina amarira ndirĩ tũtũ tũmũgegagia atũ nĩ nĩ naingĩria TikTok rĩ TikTok rĩu tũkũmũbundithia ũhoro wa podcast tũkũmũtũma Nyĩrĩ akona aingĩria TikTok rĩ athuri mendaga gũtũma harĩa athuri arĩa angĩ gavana wa Nyĩrĩ rĩ nĩagĩrwo nĩ aciĩkĩre nginya bedroom rĩu thiĩ na arekĩra nginya na bethiti ngĩarekeria nginya rĩrĩa bethi yani nĩ magari kuingia TikTok ni news yeah kamera ya TikTok maũndũ marĩa thuri maragia
automatic Ngona ligithĩtie rwĩmbo kũu TikTok ri. Wando ngetua niwe, rĩu ndenda gũre Godfather. Akarigithia na Godfather. None yu mundu akimwihoka. Hata kuna kona ate mukuru. Wahota gukora nginya mbere ya matuko maku. Mundu akimwihoka. Hata kwa tuko ni mahinda. Na tondu uraigua uguo ri. Mutungatiri ni murika wakwa. No na kege TikTok mbere. Na ndena yake nĩ njũru. Yes. No nginya tuije tikiharo-inĩ kĩa ndege. Ari TikTok akihunjia. No ni ndaingira ri those are news. Guze ndira akinya hau uguo. Nigere. Ni na gavana tuhana ũũ. Nĩwakũndire kĩra shati. Nĩ twathi gũtũũra gavana kĩra shati. Gavana nginya sitting room na best. Bedroom. Good. Ucio rĩrĩ. Nĩ ũgwati wa kũhetũkwo nĩ mahinda ma Ngai. Nĩguo. Tutire tuge mutungatĩri. Nona rĩu. Ona gavana kwa TikTok ri. Nona ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩgũthiĩ na mahinda. Nĩgũthiĩ na mahinda. Ũraingĩra bedroom na venti. Hini bedroom yaku. Bedroom. Na nĩkĩretwo bedroom. Hini. Thĩna ti kũingĩra bedroom na vest. Thĩna nĩ gwĩkĩra nyamũ ĩno bedroom. Na nĩkĩo andũ arĩa maraka thikũ ici tũngĩma-advise magaka karumu rĩrĩ special ka social media. Tondũ maũndũ nĩ macenjetie. Nĩkĩo mũndũ akorwo na karumu specific ka social media. Nĩgetha ũgakorwo setete podcast ici na andũ gũka kũu. Waingĩra ũgathiĩ wĩ smart. Hau ndionire ũndũ marahaki thimũ. Baruthira nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo. Na niĩ hũrĩirwo reke ngwĩre na producer na mũndũ ũrĩa woya thimũ ciakwa cia reception nĩgũbatara wĩmenyerere mũno thimũ iria ndĩraga kuoera ũyũ. He thimũ ĩrauma Burundi. Ya Burundi ndũkoe. Na he ĩngĩ ĩroima ndika nĩ Cameroon. Yambĩtie na +257. Na namba ĩyo na wamĩ block no ĩrahũrwo. No ĩkũhũra. Ona wamĩ block. Aneo yo. Mereka atĩrĩrĩ, wathi kũmĩoya ũguo rĩ, ĩkahingũra thimũ yaku through. Marahaki thimũ kũgerera namba ĩyo woya. Haya, we Zoom rĩ. Mwe meeting-inĩ ũguo Zoom-inĩ rĩ kana kĩrĩa-inĩ rĩ. Ũkaigua andũ magĩkwĩra atĩrĩrĩ, he message ci thimũ-inĩ yaku. Ũkamũria message cia thimũ-inĩ yakwa itakĩrĩ niĩ thimũ ngĩmĩigĩrĩire haha. And there is a man of God. Mrata waku. Na ya Congo Kinshasa. Na henge ya Nigeria. Na nona irahũrwo simultaneous. Ĩno ĩgoka ya Burundi, ĩno ĩgoka. Icio ciothe wekĩra rĩ, mũndũ andĩthire mũthuri ũcio waku, nona Pikuru. Ngai amũrathime. Ndathire gwĩkĩra ũguo, ĩgĩkorwo nyamũ nĩ thiu, Facebook nĩ thiu. Ũrakiuga na nyamũ icio ciĩte ikaia followers yaitũ Facebook. That's what they normally do. Ũrapost ũkona ndũrona likes. Tondũ makahack Facebook makaia followers. Ũgatigwo wewe na ũngĩpost gũtirĩ mũndũ ũrona post yaku. Mũthuri ũcio wetagwo Pikuru anjĩria atĩrĩrĩ, anjĩrie ũyĩ, ndĩthiĩte kwa ndakoria mĩtwarĩte kwa yatwarĩtwo bũrũri ũcio wetagwo Bangkok. Yakwa yathiĩte nginya Bangkok. So nĩ wega mũndũ wa Ngai gũkorwo very keen. Na utige kwenda data cia to wathi hoteli-inĩ ũgetia data. Kwanja gũthia atĩ ũkahoya wifi. Wifi ĩyo nĩ yarumia ngauga. Wathi na ũkorwo nĩ hũthagĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa internet. Nĩ ũguo. Andũ marore maina mariraria yetu atĩ TikTok. Mamũbuate. Ĩda atĩ baithe. Tukiuma mĩtambo-inĩ nĩngũmera. Twĩre magũbuate ũrĩ haha. Nĩngũmera ngiuma mĩtambo-inĩ. Yes, nĩgetha makorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũrĩa. Tambaye na kama mariraria maina in case. Aya. Nĩngũmera tũkiuma mĩtambo-inĩ. Yes. Alright, so karibu sana. Thank you mũno Baruthi. Niĩ ndĩ mwega. Nĩguo. Na ndikĩrĩ na kaũru. Yes. Na Ngai nĩ mwega. Nĩguo. Kuma ririkana. Niĩ Ngai nĩ amenyereire. Na makĩria ma mothe rĩ, wanyona ũguo ũkona ndĩna thayũ. Nĩguo. Na wanyona ũguo ũkona mũhano wa Ngai. Yes. Wanyona ũguo. Na nĩndakena nginya nĩ kũmuona mũtungatĩri. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega mũno mahinda-inĩ me mothe. Good. Rĩu ndiagĩũka. Very good, karibu sana. Ndio na microphone ya Rode. Designed in Australia. Designed in Australia. Assembled in China. And delivered in Kenya. Assembled. Yes. No design. Designed? Tia China. Designed. Australia. Assembled. And delivered in Kenya and donated to church. Hallelujah. Amen. Rĩu example ndĩraheana. That is an example. Gĩkĩ nĩ kĩgongona by the way nĩguo ndĩramina. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. Rĩu ona ndũgathiĩ kũgaĩrwo mũtungatĩri. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. No na hau njagĩria. Gĩkĩ nĩ kĩgongona. Yes, nĩndoka Baruthi. Ndĩ mũndũ mũkenu mũno na mũndũ ũraigua ngoro yake gĩtuma.
ni undu wa gikeno Yes. na heka murigo ndoka nako muthenya wa umuthu tutikoria maundu maingi tondu ndireciria ithuĩ no tũrathiĩ na mbere nyenda mũtungatĩri ahunjia na nĩ ngamera ũhoro wa mwena ũyũ ũngĩ tondu ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩu nĩ ndoka kũmera ũhoro wa rĩrĩ wa Favor Gardens atĩ Favor finally nĩ thiru. Yes. Haya, ni ndio atigĩtie buroti igĩrĩ ira actually tigĩtie buroti imwe by the way. Right. Kai imwe na gũkĩrĩkĩire to gũthira koguo Favor Gardens tigĩtie buroti cigana imwe tu na that is the good news cia mbere cia kerĩ nĩ atĩrĩrĩ he kamũrigo ndoka nako haha ũguo na kamũrigo gaka rĩ ngũcia andũ aingĩ magĩetereire na njĩra nene mũno na kamũrigo gaka nyenda o harĩa twambĩrĩirie rĩ reke my PA nĩkĩo kanyamũ gaka nĩ wega andũ makamenyaga nĩ ngona PA rĩu rĩ kamũrigo gaka ndoka nako baruthi rĩ ici nĩ taitũ cia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mbeura finally ndaiyahia na nicio icio na tondu twambĩrĩirie Mbeura o haha taitũ cia uma no ho tũkaũcokeria ngatho o haha no tũkaũcokeria ngatho koguo rĩ you are my senior koguo taitũ ici I'll hand over to you nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ya gũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ then uci hand over to our bishop nĩgetha tũcokie ngatho na andũ a Mbeura mone atĩ indo ciao nĩ nginyu ciũkwa Maryland nĩgetha twarĩkia kũhandĩmĩre what next. Rĩu ici rĩ cihana ũguo rĩ ngeithia ngĩkũnengera nĩgetha nayo coke ũnengererie mũtungatĩri ngeithia no ikonyetie hĩa ndigĩcihanda kwĩ mũtungatĩri direct aca ndikwenda kũhutwo na maguta. Yes, rĩu nĩ hĩndĩ mamenya protocol ya maguta nĩ ĩno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ciria ciarĩ nginya kũrĩa mũnene mũgũkĩra arĩa ũngĩ othe ũthiaga ũguo good cio moko-inĩ maku rĩ rĩu niĩ wĩra ndahetwo nĩ andũ ndaruta we nawe tũraga ũndindĩkaga ndutĩre andũ taitũ ndaciruta rĩu reke mũtungatĩri aciamũkĩre nĩgetha o harĩa twambĩrĩirie atĩ ndingĩriganĩrwo na gũcokia ngatho. Rĩu mweroreri wa Barothi wa Thayũ TV tuokire o haha tũgĩkorwo nĩ tũrendia Mbeura atia kweli tũrendia Mbeura ũguo nĩ tũrathiĩ marindi he kĩndũ tũkũigĩire na twathiĩ twahunjia kana mũhunjia akĩhunjia kĩhunjio kĩa kwambanĩrĩria na Ngai kĩa Mbeura handũ hau tũkĩona arĩ wega tũhete Mbeura na nĩguo twaheta Mbeura tũgĩkĩendia mũkĩgũra na mũgũnda ũcio ũgĩthira tukimwona no tũkũruta taito mutigakorwo na wasiwasi mutikana twĩkũe kana mũgĩe na ũcuke na ithui nĩtũkũruta taito tukima hau tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki tukima Mbeura twathire Nanyuki. Yes, that's true. And koguo project yetu tũtete taito na iria iraingĩra riko nĩ ya Nanyuki na twacoka tũrathiĩ Favor no tatũ ina thirĩ wa taito handũ we ũgĩtũrora ũguo bana hatirĩ nĩ koguo ĩno nĩyo Mbeura nĩ kwenda kuashua mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ andũ matararuta taito kũrĩa online na rĩngĩ ũgeciragia kana hihi na no makoma mahana ũguo nĩ kwenda ũrore record citũ kuma rĩa twambĩrĩria kwendia na Mr. Maina na gũtirĩ handũ kuona gathĩna ona kanini koguo ngĩneana taito ici gwĩ Pastor Garuya nĩ twamwashuire na ngĩmwashua Pastor Garuya nĩ ndamenyithania na Mr. Maina na ngira Pastor Garuya ũthikĩrĩrio ũndũ ũmwe ndirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra ũhakwo ndoro nĩ andũ arĩa ndĩkũrehagĩra tondũ nĩ njũĩ maguta maku na ndikenda na ndiketĩkĩra ũhakwo ndoro koguo andũ arĩa othe ndakũrehera wanoindaga mĩgũnda yao ũkamenya nĩ thuthurĩtie na gũtirĩ handũ ũgekora gĩthagathago-inĩ atĩ taito ndĩoimire na nĩ watuĩkĩte involved na nĩkĩo ngũici handover kũrĩ Pastor Garuya ici nĩcio taito deed cia Mbeura tondũ no wanointire mũgũnda ũcio rĩu tuoka gũcokia ngatho na Mbeura nĩ project imwe ĩrĩa na customer aingĩ mũno ageni na nĩ project imwe andũ maretereire mũno kũrigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũgeni nĩ rĩa mbere kaĩ cigoka rĩ aingĩ ona maretereire atĩrĩrĩ ciauma rĩ magũre Favor no rĩu ciragĩũka rĩrĩa Favor nayo ĩthirĩte ĩtigĩtie buroti ĩmwe ĩno akũhingũra njĩra ĩngĩ na tondũ nĩ mwĩhokeku na kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũgeithirie gĩa kuoya mũgũnda wothe ĩrami igũrũ Ngai atũre akũhete Favor amen na akũhingũrĩire njĩra rekei twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai.
gaturume ka uthingu nĩ twoka mbere yaku nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambara nĩ tondũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Favor Garden wamĩheanĩte ona through the dream of God na rĩrĩa twathire Jehova mwathani Beura kũmĩhoera Jehova ũgĩtũhe kiugo gĩkĩ gĩa kwambanĩrĩria nawe gaturume ka ũthingu mũthamaki wa riri nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ taito ciothe cia Beura ci moko-inĩ makwa na mwathani nĩ twaugire tũrĩambaragĩrĩria nawe na kũrĩkĩria nawe mwathani andũ aya magĩũka kwĩgwatĩra taito ciao ona mũthenya wa kũnengerwo taito ici Jehova rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario ugaga arĩa magũcokagĩria ngatho nĩ gũgũtĩĩa magũtĩaga nawe ũkamonia njĩra ya ihonokero na mangĩgagwĩta hĩndĩ ya thĩna nĩ ũkamaigua Jehova marĩrani Jehova my Father matinariganĩrwo gũcoka haha mwathani hamwe na Orothi TV mũtũra muoyo nĩgetha tũgũcokerie ngatho amũkĩra riri na gĩtĩo Jehova maya nĩ mawĩko maku nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku thengi nĩ tondũ wa kuma Favor Jehova nĩwamaheire project Kenya cia Texas na Jehova nĩ tuonete guoko gwaku na Favor Garden mauga ĩtigarĩte plot ĩmwe rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũrathima mũndũ na plot ĩyo Ngai ũmwe mbeca na mĩgũre nĩgetha Ngai tũkinye makinya macio mangĩ nĩ tondũ Ngai ũkoretwo wĩ Ngai mwena witũ rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario wamũkĩra riri na gĩtĩo tondũ kwĩhokeka kwa mũndũ nĩkuo gũtũmaga Jehova mwĩhoke na tondũ mũthuri ũyũ nĩehokekire Jehova thiĩ na mbere kũmwĩhokera ũtonga na indo nyingĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũgwo Jesu Kristo tũtingĩrigwo nĩ gũkwĩra nĩ wega ũkĩhe andũ aya ũtonga wa kũgũraga mĩgũnda ĩno onao mwathani nĩ twakwĩra nĩ thengio thiĩ na mbere kũmarathima na kũmekĩra maũndũ motugi nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho Amen. Amen. To God be the glory. Ũyũ nĩ mũgũnda nderirĩirie na ngoro yakwa yothe atĩ ndigũriganĩrwo gũcoka wanirikanire kuga ndĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga ndĩ wega. Haya, buroti ũyũ ĩtigarĩte ĩmwe ya Favor Gardens no ũkũmĩenda tũtirihe Favor Gardens. Yes. He mũndũ wĩyũragia nĩkĩ project citũ itaikaraga na ithuĩ no tugire nĩ Ngai ma tondũ rĩrĩ kĩndũ gĩkĩ twambagĩrĩria na Ngai tũkarĩkĩrĩria na Ngai tũngiuga kana mũngiuga nĩkĩ inyuĩ ndũrĩ he mũndũ ũroria kana ino ũkatwĩkire kĩ kĩũria kĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ obici nĩ tũkorwo namo ni devotion rĩ thutha wa kĩu tũrania kĩũria kĩu nĩkĩ tũgĩkorwo twĩkĩte Ngai agatwenda ũguo tũhu andũ moka na options nyingĩ mũno na twacithie through one by one rĩ twagaja tauga no Ngai gũtũiguĩra tha tondũ korwo harĩ ũndũ mũnene twĩkĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩ ona kambuni rĩngĩ no ciĩke ũndũ ũcio that is it no ciĩke ũndũ ũcio no nĩ tuonaga andũ aingĩ nĩ mageragia no nĩ maremagwo twakĩra Ngai no wega no tha cia Ngai hatirĩ ũndũ mũnene twĩkire Ngai no tha cia Ngai ogũtwĩra atĩ mũndũ ũyũ manda ya pwani oka Miami Miami ambĩrĩria kwanza 1 na 2 na 3 ashirikia arĩkia Miami twathi Texas yathira actually Texas twarĩkia Miami na kwanza rĩ twacoka Beura toma hau twathiĩ Texas kuma Favor nĩ yathira to God be the nĩ wĩra Ngai atĩa bwana wewe rĩu nĩoĩ bara iria twanarũa nake akĩenda gũthiĩrwo nĩgetha tũranwo nake mũndũ no nginya akorwo nĩ mũhoi mũno akĩoĩ koti wa kanitha ngĩrwo nĩ tũmĩtĩ no na mũtungatĩri ngakorwo njũĩ tigeria rĩmwe kana merĩ manoka njĩra-inĩ ciaku ũguo o makũgeria tũranwo no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũgũtũrĩra Ngai ũcio tũgũtũrĩra Ngai ũcio na tafadhali inyuĩ mũno tũnyitanĩte Ngai atũmĩte tũnyitanĩre oro ũguo rĩ tafadhali andũ kana ngari kũingĩra gatagatĩ gaitũ ũndũ ũgekora ũrĩire kũndũ ũtaramĩanĩku no ngĩgathiĩ kũnjuka gwa barothi kana kwa mũtungatĩri kana niĩ ũnjuka barothi harĩ niĩ ũmenye nĩ mayo wacuka ũkinyĩte ihiga tondũ wanjuka no ngerwo
na wacuka mundu ngarinie no ngakinyia koguo ikaroro uguo na ngai agithina mbere kurathima koguo ona moigwo kwina indo kana kuri andu marendia indo itari thaito Kenya tithui kwina andu wega andu mariragira andu mena bata na andu na andu mamenyaga ati ni kuri rucio tondu ithu timakagio muno ni umuthi ta rucio hindi ria tugakorwo turikitie wira uyu tugakura tukenda gukura atia wina decision yaku gukenda gukura atia it is your choice jokera ringi gutuika honest the choice yaku gutuika mundu mwega otherwise no choose gutuika mundu muru tari yangi that is it koguo muture mundu ushaguraga muture arenda guikara ukenda gutuika mundu muru achotumia mire hare baba wa mundu aheanire kiugo ne ndanyitire no kwa rĩu maundu maingĩ mũno na makĩhĩtũka no he kiugo ndanyitire at to be honest is your choice na kĩana example ũngĩnengero milioni ĩmwe twarĩre mũndũ wĩna ikuru it is your choice ũkinye milioni ũkinye 900 kana ona wae gũkinyia it is your choice but if your choice has consequences that is it at itua rĩrĩa ũgũtua rĩrĩa ũkorwo wĩ honest it has its own consequences noguo nderire mundu gwitwo this guy Fita you don't have to lie nigetha wamukire uteithio yes ariama ngai ahingure mirango tutari uri araruzire everything tondũ rĩrĩ one ũngĩrikana Friday ĩrĩa twerĩte andũ nĩtũgũthiĩ kũmũteithia rĩ nĩyo ndahũrirwo na mũtumia ndathikĩrĩria report ya mũtumia ngĩigua nĩ wega kũmahe right of reply nĩgatũmĩka nĩtũgũteithia mũndũ ũrĩkũ koguo rĩ nĩ angĩateithĩkire korwo nĩ aririe ma koguo tuĩka tu mũndũ wa ma o tũgũkorwo wĩ ta rĩu ũrie kwana korwo andũ aingĩ controversial ona mĩgũnda-inĩ ĩno makahenia andũ mena favor ya andũ kũmenda no makamahenia ndwarie tu ma ngai agũteithie na nĩkĩo ũrona andũ amwe nĩ hakuhĩ matũhake ndoro we straight no mũndũ nĩ ũkũhaka ndoro na maheni make na ũguo nĩguo andũ aingĩ mahana by the way that's ũguo nĩguo nature ya Kenya tondũ no ari ũhoro ũcio rĩ tareke njugire ro haha njĩra andũ kaũndũ kanini tu ndĩmere atĩrĩrĩ media rĩ nona media ni ũrĩa njũĩ media rĩ media ndĩko ya DCI tondũ DCI nĩo maũtaĩra gũthuthuria maũndũ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico no taru studio yaku nĩ ũrĩa ndĩmĩũĩ rĩ ĩrehaga andũ arĩa merabatara ũteithio kana ona maũndũ marĩa mararia rĩ nĩ megũtũma hakiri cia andũ cihingũke na andũ mamenye the other world maũndũ ũrĩa makoma hana ũguo mũndũ ta ũcio Peter ndamuthikĩrĩria rĩ tondũ nĩ ndamuthikĩrĩirie mũno rĩ nĩ ndaringĩtwo nĩ tha mũno na ngona nĩ maũndũ marĩa mothe mũndũ ũcio aria rĩ aĩkorwo nĩ mama mũndũ nĩ abatara ũteithio na ũngĩthiĩ as per the kids exactly na deserve ũteithio nya deserve ũteithio but now ngai nĩ mwega tondũ harĩ ũguũrio ngai arehire mbere ya maũndũ mathiĩte na mbere before tũthiĩte kũmũteithia agĩtũma mũtumia wake agere njĩra ndaihu mũno oke nĩgetha ũmenye uma na ndĩramenya nĩ wĩkĩte kanyamũ garĩ studio mĩtambo-inĩ gaturuthumita ndeke kanyamũ gaturuthumita na nĩ karangenirie mũno nĩgetha mũndũ atanaria kamba gũthikĩrĩria exactly ona nĩ kĩu tiga ndathikĩrĩirie part 2 yes I'm sure nĩ ingĩateithia atĩ ũyũ arario ũyũ akario ngaigua kagamba ti nĩtũgathima twĩna twĩkĩrwo kanyamũ ta kau ngai na njĩre andũ ũmwe ũngĩrora kesi ya Peter rĩ ona nĩ ndahutĩtio nĩ tha mũndũ angĩgakũgwetera mwana rĩu nĩnjũĩ nĩ wendete ciana mũno mũndũ angĩgwetera mwana ena thĩna nĩ ũkwamba kũringwo nĩ tha and you remember I gave 5k on air ndamuheire 5,000 na ndingĩria nĩ mbeca icio ndamuheire tondũ ndamuheire nĩ ũndũ wa mwana but the fact that tũtinamũfundraisera as tũtingĩkua mũrigo wothe tũtiamũfundraisire with reasons atĩ mũtumia nĩ eyumĩria na aria party yake gũtirĩ mũndũ ũngiuga manĩrĩkũ na maheni marĩkũ tondũ mũthuri na mũtumia mangĩtũitwo rĩa kũhakana ndoro ũngĩtigwo hau kando no nĩ wega twĩre a Kenya ti kuga atĩ ũgĩbatara ũteithio atĩ no nginya exaggerate ũhoro just be straight akorwo nĩ kũgũrũ rwarĩte tu nĩ kũgũrũ kũu na nĩkĩo ũrona thikũ ici kũritũhĩte atĩ mũndũ akorwo nĩ for example tuge na cancer ya nyondo rĩu andũ nĩ megũkinya handũ mũge tũrenda kuona ona nyondo ĩyo ĩrwarĩte cancer nĩgetha twĩtĩkie nĩyo hau nĩho tũkinyĩte so people need to be so careful nĩgetha matige gũthũkĩria arĩa angĩ marenda gũteithio tondũ kũrĩ andũ mena bata wa gũteithio ta rĩu for sure icana icio nĩ irabatara ũteithio especially nginya kau gakũrũ kena wathe no nĩ ũndũ wa kesi ĩyo yothe rĩ tũtikũmateithia no wa lose nĩ weciria gũ cook story koguo nĩ wega andũ matuĩke straight na mahuthie wĩra so how to be honest is your choice that is it tondũ mũndũ ũcio korwo ararĩ honest wega rĩ ũteithio no ũngĩramũkinyĩire no nĩ ũndũ wa maũndũ macio marĩkire gatagatĩ-inĩ rĩ na ithuĩ ĩreka atĩa ĩrarengeka na tondũ nĩ tũrarutaga wĩra ũcio na ngoro theru rĩ nĩ tondũ gũtiga atĩ gwĩka maũndũ mega
nä tondå kå rä ora mekuo makorwo marä ega ndå tå ka mä gå nda kå rä andå ega na kå rä andå ru makoragwo kuu thä inä no Ngai aroraga ngoro ya må ndå agä korwo arutaga å ndå å cio wä na intention ya gå teithia Ngai matu-inä nä onaga na tarä u na andå aya maraheanä kanyamå kao rä niä no ndä mere å ndå don't regret tondå å raheanire kä rä a å raheanire na gå tirä må ndå rabocio by the way å raheanire nä å ndå wa ngoro yaku kwenda koguo Ngai matu-inä nä oä ngoro yaku tiga rä u andå å rä a marauga Ngai nä we å menyaga ngoro citå tondå harä rä ũgĩcemanagia na mũndũ na gũkũ ona ikarĩte thega kũnja magũrũ na agagwĩka ũguo na ũgacoka mũhuko ũkamwe ciringi igana ũtakwenda kũmenya kana egũthiĩ kũrĩa irio kana egũthiĩ kũthera ũgacoka na TV nĩ ũkerwo andũ acio nĩ kũigua maigagwo macoka maoka makoywo hwainĩ na mbeca igoti no wona ũguo ũkera Ngai atĩrĩ niĩ Ngai tondũ ndateithire mũndũ ũcio ndabatĩte ũteithio rĩ na ngoro ĩmwe rĩ we ndũgũkua mũrigo ũrĩkũ mũrigo ũcio tondũ na kwereke nguo no na kũheana gũtirĩ conditions. That is it. If you want to give there's no conditions. Hena na ngoro yaku nĩ ndagĩteithia mũndũ gũcoka mũkora kĩrabu tareke nguo kwanza ti gũkoya ndambire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩwoka wona mũndũ waku tata uthi tareke nguo atĩrĩrĩ kanitha-inĩ tũhũthaga baithe nĩguo na wona twahũtha rĩ tũheanaga tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ twaheana cikarute wĩra wa Ngai nĩ ũhoro wa ma ũrĩa bithi ya kũruta rĩ tũtithia tũgĩtĩra tũgĩka follow up no ngoro-inĩ citũ nĩ mũtungatĩri tũkorwo tũrĩ atĩrĩrĩ twaruta wĩra wa Ngai ona we mũndũ ũcio ũraheanire rĩ nĩ wĩra Ngai ararutaga macio mangĩ wetigana namo tondũ Ngai matu nĩ nyoe ngoro yaku nĩwona korwo tũrarĩria andũ we ũrute 1,000 we ũrute 2 ũrute tarĩ kwandĩkana twandĩkanĩra hĩndĩ ĩyo nĩ kũbocwo na korwo ũrahoyanĩra na ngoro theru ona Ngai matu nĩ gũthiĩ na mbere gũkũrathima na ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Yes. Alright, good. Rĩu koguo mũndũ kwenda Burotu ĩmwe ĩtigarĩte ya Favour Gardens nĩ egũka inbox ya 0798008008 kana ya 0720203721. Title nĩcio ici Investors Day nĩ yarĩ. Investors Day nĩ ya mũthenya wa mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ na ngwĩciria wabici nĩ ĩrakomunicate na andũ yothe a kũrĩa mwena wa Mbeura nĩgetha matũhe representative nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio nĩgetha tũkahota gũkorwo na mũthenya mwega na ngacoka ngamenyithio atĩ andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma andũ acio othe na kwĩna andũ matatũmanĩte na tondũ nĩtũramenya kwĩna gathĩna nĩ ũndũ wa mĩthiĩre nĩ tũkwenda andũ meke na ihenya ũrĩa kwahotekeka tondũ deadline rĩ ngwĩciria tũgathiĩ mweri 22 1 week before ngwĩciria gakwa ya mweri is it 15 by mweri 15 nĩ tũkahinga kamũrango kau na twahinga tũtikahingũra tondũ wona twahingũra ũguo rĩ nĩ tũkagĩa na a lot of inconveniences nĩ ũndũ wa nginya mĩthiĩre tondũ andũ megũthiĩ thabarĩ nĩ mendaga gũkorwo mena karĩko koguo nĩ tũkwenda karĩko kau gaitũ rĩ gakorwo karĩ by mweri 15 andũ othe makorwo maneanĩte marĩtwa mao nĩgetha tũgathiĩ na mũndũ wothe ũkwenda title deed yake ĩgakuo nĩ representative wake nĩ wega atwĩre in advance tondũ tũtigakua ciothe tũgakuire tũgakorwo twĩrĩtwo na tũtikanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wona tũkĩneana rĩ ũgatwĩra nengerai mũndũ wakwo nani na ndũratũ uniformĩte mbere ĩyo tũrenda gũgakua title iria tigakorwo andũ maheanĩte rũgano rwacio nĩcio tũgakua na nĩ wega ningĩ ndĩmaririkanie atĩ Favour Gardens mũthenya wa Friday tũgathiĩ kũmiugĩra ũhoro o gũcokia ngatho Friday tunaenda kurudisha tu shukrani Thanksgiving. Hakuna kwenda kuuza. Hiyo tunaenda tu Thanksgiving. Tufanye tumalize alafu na wao tuanze process ya title na tumere na umuthenya wao ri. No tu kamera hindi yo. Tu kamera baadaye. Thanksgiving ni kwendia. Ndi Thanksgiving tugatigwo ni ndege. Gaidagi teka tu Thanksgiving. Tujoka tutigwo ni ndege. Ndege yo ndiga ya kali tete tutuwe tuno. Sasa ndabo dita tutatu akora. Ndio nyuma tumaregejerewo. Leo nani ndina kandi imwe njigite rungu wa metha. Iyo ndi kuragia tugicoka riu. Iyo ndi babu tugĩgwo nĩ ndege mũgũnda tondũ rĩu. Ako twacoka thaa 11 ndĩmwe na twacoka thaa 10. Ndika ndio rika hedi twendagia Ndakacha. Kũndũ kwa I think 2 hours or so. Yes. Twatigirwo nĩ ndege twĩ Ndakacha. Na rĩu tũtigagwo nĩ ndege twĩ 30 minutes away. Kũrĩa kwarĩ 2 hours away. Mũtu 30 minutes. Mũtu kake kwa rugato. Hĩndĩ twatigirwo rĩ. Ndoete ndege ngima ya chata. Ngima gũkombata kahaya. Na ya tutigire ĩgĩcoka ina pilot aigana. Ndakinyire ngĩte o nyumu gũteirwo andũ Nairobi ĩyo ndege nĩ yathiĩ. Jesus. Andũ 50 ũkũroria kũ? Ngira manager ũngĩenda ku breaking news. Andũ mendaga kuo marĩa hũnu. Twara andũ mũkamarĩra mahũne, mahũna ngĩthimĩra breaking news mwarĩa ndege nĩ yatũtiga. Andũ handũ ha kũmaka maugire ona pilot ndereba ũcio ndegũtwaraga ndege ĩyo wega. Ndĩ andũ aringĩ aingĩ marĩ first timers. Aingĩ marĩ first timers. Twagĩcokire na mbathi na Ngai no mũgani mwĩhokeku
na uko guore muthenya wa Friday tugacemania kora mwena wa Favor Gardens Malindi na igongona rĩa gucokia ngatho kuko tire kwendia that day ni igongona rĩa gucokia ngatho peke yake. Alright. Yes. Ithuĩ tũkũrĩkĩria hau na gaka ndero no wagũrĩrwo nĩ Joyce Ngugi. Nie. Anya kakage nĩ mũrake ndunyire. Rĩu nĩ ngũmenyaga nĩkĩo ngwĩciria nĩ arĩ irio. Aiguithĩka. Just God bless you so much. Adiokenete. Ko faro burati umetigarite ri. Ngũcia between now na tũgĩthiĩ Friday ri. Andũ nĩ gũkoma maki. Ona ndege ni no mũthĩ. Anya kakage ona ndiakinyiri. Harĩa andũ makoĩ rĩu nĩ wagathomithi ndamenya rĩ. So gathi twamũkĩre goci. Priscilla Muso, Beura ilikuwa Malindi. Yes. Yario Malindi. Ona Ndaya Pwani yario Malindi, ona Favor Gardens yario Malindi. So thank you so much. Mugena mahinda mega Ngai amũrathima mũno makĩria thaa 9 cia mũthenya. Ingire kũrĩ gwa Kenya Movies Channel hena thenema iroka wa Ndahuhu na mũndũ ũgwĩtwo Gacaru. Mena icanjama njũru mũno thutha ũyũ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthuri wa itũra Marwe. We mathũngĩte mũthuri wa nyumba 10. Rĩu koguo kwĩna thenema ya ũmũthĩ nĩ ĩrahutia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa atumia thĩ yothe. Happy Women's International Women's Day. Ũmũthĩ ĩni Arothi tajĩtĩkĩria kwĩra mami aciari akothe atumia othe handũ hothe marũma. Yes. Mamu wa Barothi, mamu wa Maina, aciari othe kũrĩa marĩ, atumia othe na shambiki itu menya aingĩ nĩ atumia. Nĩ ho ndenda kũmera. Ngai witũ aromũrathima. This women happy day. God bless you so much all. Ngai amũkinyĩrie ũtugi wake na amũrathime. Mũrĩ abata na mwĩmbere. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Farothi, yes. Njĩtĩkĩria njĩke a small appreciation harĩ one of our customers. He mutumia wiho wĩtagwo Karen Ng'ang'a. Mena sister yake matucerire kũrĩa gwitũ kwa Marina mũthenya wa ira. Arauga iheo ici ndaheirwo nĩa. Nĩ maragũrĩire ici? Imagine. Ala. This microphone is worth more than 60,000. 60,000? Rĩu rĩ, gĩthikĩrĩrie. Niĩ ndĩrokire ndĩratuo na iheo. Ũrarĩ mũthenya wa iheo thĩ yothe. Gĩthikĩrĩrie. Tũrareheirwo chocolate ya kuma bũrũri wa Switzerland. Nĩ weo. Nyamũ nĩ weo. Na ithuĩ twĩ nayo. Mũtungati ya ũthikĩrĩria haha. Aya no horo. Tũrareheirwo chocolate ya kuma Switzerland. Ndĩracoka ndĩrareherwo box igĩrĩ cigana ũguo. Niĩ ndĩretigaira kũhingũra. Ndĩrathiĩ kũhingũra marĩ hau ndĩrakora. Ĩrarĩ na thaa igĩrĩ ciumĩte kũrĩa bũrũri wa Switzerland. Ndĩracoka ndĩrakora cigũrĩtwo na mbeca cia Swiss. Ndĩrona cigũrĩtwo mbia cigana. Ndĩrarora na Kenya nĩ money. Ndikũgweta tondũ ndikwenda andũ maroke gwakwa ũtukũ. Ndikũgweta. No tondũ nĩ ngũka na thayo njĩkĩrĩte haha guoko-inĩ gũkũ ũguo. Nĩ ũgũcoka kũnjĩta sir. Wow. Yes sir. Karen acio nĩ customer itu. Karen Ng'ang'a na family yake. Maina Jane. Na sani yake. Kũrĩa mwena wa Switzerland. Na ĩranyandĩkĩra nginya kanũ tiga thank you so much. Nĩ mũtutagĩra wĩra mwega. Niĩ nguga family ĩrathimwo na Karen Ng'ang'a na sister yake ri na marathimwo mũno na mũthenya wa mũtheru ĩrĩa tũngĩ Women's Day. Women's Day. Ndikwenda kwamba koma wish Women's Day tondũ ndikwenda bara nyambe wish waciko wakwa. Waciko wakwa rĩo harĩa rĩrĩ ndamwĩcira ndũngĩambia na waciko. Happy Women's Day. Mwendo angĩ mũhe ngiri maitũ ndĩramũhe igĩrĩ no abotige no agũre kwambia njokerere mathĩ witũ etagwo nyina waciko ekũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ kada bibi gwa Ismaili ndĩmwĩci Happy Women's Day rĩu kumania na hau rĩ njokeru harĩ rĩ harĩ Karen Ng'ang'a na ho ndĩmere magona mũthenya mwega wa atumia na atumia rĩo othe matũthikagĩrĩria rĩ ono maigue nĩ tũmendete and we appreciate you maira by the way taru Kenya ngĩhera atumia othe arũme no tũtũre taru weko atumia aingĩ nĩo maragũra mburoti rĩ tũri ũgarũ mamakĩrorete kwĩrwo rĩu manja rĩu we wĩbange atũinũka hwainĩ no ũrathiĩ kũruga ũrahura next 10 years that mean makoma maunĩte bũrũri ũyũ. By the way athuri tũrore handũ hau tondũ hena ũgwati wĩ mbere by the way hena ũgwati wĩ mbere mĩaka ĩroka hena ũgwati wĩ mbere. Thank you so much ngũcenie ndarĩkia ũhoro wakwa. Thank you ona niĩ nĩ ndarĩkia. God bless you so much koguo nguga tucemanie thaa 9. Ndiye kana Karen Ng'ang'a part ya Beura. I think so. No nĩ tũkũmenya. All right. Haya.
koguo mukigena mahinda mega tucemanie thaa 9 kuria gwa Kenya Movies Channel thenema iyo yagiko ni gwetereire koguo no wingire kuo kugetukira link iyo ndagwikiria hau na nigetha uhote gukorwo mirorera thaa 9 cia muthenya. God bless you so much. Guru mokore mwe, yo irone
thikũ irathira o rĩu ningĩ tũracerehekĩraga haha. Ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ũcio ndĩ wa mũmbirĩ. Na ndĩ mũthuri wa Gacaru. Yes. This is your special gift. Thank you very much. Kana kũrĩ kao. Nĩ cia mũmbirĩ. Wicirie wikarite handu hahoreru wi gwaku nyumba utegweterera landlord akuguthaguthire murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iria urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City, ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA. Gũkũ twina buroti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra buroti 2 weherario ciringi 100,000 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation.